Mario Moyo Nyoi Mario Ragerera Yagireka Ugoteke Mukaire Nakayo Nebukuheke Muroso Muholeria Makobe Arahoka Uholeria Wewaraneria Uho Igawa Bikira Arahoka Uholeria Uwezituri Seye Nawoza Tohoto Lenyade Nasiugo Jesu ire Wenyo ethe na wito Gukirorya twitagaga Gathega kieha Akarehe gikeno Akogagia ngoro Iria ithuthikite Mundu muthenia muoyaga Kiara-ine kia mathina Akamwambararia Arianire na nene Muholeria Makobe Arahoka uholeria Wewaraneria uho Igawa Bikira Arahoka uholeria Uwezituri Seye Nawoza Tohoto Lenyade Wewamoto Muholeria Makobe Arahoka uholeria Wewaraneria uho Igawa Bikira Arahoka uholeria Uwezituri Seye Asante sana hetagwo Waithaka wa Thungururu retagwo muhoreria wa Makombe we wathaga huho na igagwathikira arahuka uhoreria huho ici iturigiceirie tondu twahoto we niwe wahoto. Good morning Nigitha giathirika nikiambiriria thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndagika 24 mucio tuginota na Inoro FM igitha gia kumatha githa gia guthukuma githa gia gutukura wira nikiambiriria mathani matatore kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia miaraho haria hothe uri. How are you and good morning we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni rairie mwaki ni rokire kumatha twitina ko ni thayo ici na ko wasimatha cione waciona iromia moko nake Ngai agoteithia gucira mata uga amen. Umuthene Tuesday ane Tuesday tariki 10 mweri wa February mwakani wa 2025 akimeke muthikiriria ni kia weto so in advance happy Valentine's. Karibu sana na tu live muna Facebook page ito itago Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, TikTok Inoro FM, X Inoro KE, YouTube ito Inoro FM, WhatsApp channel ito na Inoro FM kugwetha muthikiriria guthoko tuke mata wito othie kuregwa 22989 uciona nguni mwana wa SMS areketumenya we kwanyu kuhana atia Kenya na Kurena Kenya timu ya diaspora nigithagia kumatha nigithakia muthoko mitani muthoko mitawe erewa muthikiriria mwihoko wito wetekio wito tutigirire ati umuthi tutinaruka moko matheri igwito kunuga gitogoro twiteketie ntogo toga amen.
muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugagokera rucini wa matha wakora na hinya waku magara kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio undu koragwo ari undu wa kawaida ati kwagirira aca ona tigothinga ni thana tugi wake na iria aturokagiria orucini ati korora aroraga mehia maito amwaito tutingitoire muoyo no cio thana tugi wake ni nyingi o makeria ati tutingiota gutariria. Good morning. Hari arokire kumatha mundu igathoko-ini gake ukiendia kana ugithogora wina gatuka gaku ukiendia irio ukiendia mugate cukari wi thiini wa Inoro. Good morning. Wina mukawa waku ni hindira muhaririria ranji wi thiini wa Inoro. Good morning. Saruni yaku bushare yaku karibu sana ona babikareta we silent listener giki ni githaa gia guthukuma na tondu ni twakora changamkia muthikiriria ciringi 10,000 githaa-ini giki na ici ni ciaku twauga kiumia giki reke tugutuge tukotithie gutuga mwendwa waku no kone muciari kwenda gutuga no kone mwana waku ona no kone we mundu kiumbe ukwenda gwituga guthondekwo ndwara guthie gwikomanikio pedicure guthondekwo njiri wina ciringi 10,000 macio mothe ni ugwika thie thimu-ini yaku muthikiriria hura *236 *2 hash *236 *2 hash ukorio ciuria uthomono cire cigimainie no memerekie na tafareshi Inoro FM acokia kiuria kimwe tu nikiiganite gutue muhotani *236 *2 hash tucoke tara ndagika 30 gwe iroka tugwetera ciringi 10,000 njega ciakuma gwa changamkia ukene wa matha na tondu ni twakura tukwamba gwitia kirathimo na rwimbo ruru tugitongorio ni mwetagwo wa ithaka wa thungururu na muthikiria riri ni ihoya muhoreria wa makombe acere mecii-ini itu acere mecii acere miturire-ini itu mawira-ini maitu koguo the nio kiahoreria makombe wewe ta muthuri wewe ta mutumia mwite mwire gwaku ti kwega na ni aguka. Haleluya. Okay. Makobe uonene ikehutana makeihoro ni kieha oneteta meguthira indi gatagati-ini kao muhoreria makobe aikarite o hau erorere uria megwika makemukaira Jesu muru wa Daudi okera nitugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we warageria uho igagwathikira arahoka uhorerie uwasifuriserie nawona twoto nenyandewe wapo tuhoreria makobe iliarahukire akioria rutwake witikio wanyukirika ihoro-ini thayo mutige gutangika ninge murekereria mutonyerere mai-ini oi mureria makombe uria
wathikagirwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo. Baza, asante sana Waitha Kawatho Ngororo wona twahotwo Ngai enwe wahotwo we muhoreria wa makombe ukohorerie huho ici iturigicĩirie. Thank you so much. Noguo nĩguo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka kĩambĩrĩria njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba na niĩ mũthikĩrĩria ndĩ chonjo nĩ ndairie mwaki nĩ ndaroka nĩguo tũmathe na tugaikĩhanda mũgwanja indo ikorwo irũmĩtie moko. Good morning. Good morning my brother. How are you? Very good. How was your night? Very perfect. Very perfect. Ndona ndĩ sawa. Nĩ ndona. Nĩ ũnjĩrĩgĩte na hangover? Asa. Mani ndakũrutĩra wĩra. Tiga nĩ Friday mũthenya. When you're thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga Ũmũthĩ nĩ rĩ? Tuesday. Ngona ciĩ thikũ nyingĩ. Tiga nĩ Friday. Friday ndarĩ sawa. Do. Si nile siku nilikuwa na DJ Zonia hapa. Wale sawa. Akĩrĩigana kwa igana. Basi nĩ Thursday. Asa. Tiete ningĩ nĩ tene ũcio wa gũtinda tũkũgathĩrĩria. Thursday kana Friday mũthenya ũmwe ũtarĩ we. Ona ndagĩtarĩ ũrĩa ũroka ũmũthĩ. Nĩ Chris. Nĩ ũrakwarĩria. Ũcio aramba kuona client ntano. Rihabu. Ũrenda rihabu. Ndũgetware Chiromo. Ana wetware Chiromo. Ngai nĩ mwega. Reke tuge atĩrĩrĩ. Nĩ tũina wega. Mũhoreria wa makũmbĩ. Arahũka tũhorereria makũmbĩ. Kwanza acere bũrũri ũyũ. Manĩguo. Ũyũ kwanza wa Kenya. Ambĩrĩrie na thingira wa iregi. Wega. Athiĩ kũndũ guothe kũrĩa atongoria aitũ. Magoti-inĩ. Acoke oke mĩciĩ-inĩ itũ akore athuri na atumia. Wega. Ithuothe oke. Ahorerie makũmbĩ marĩa mekuo. Nĩ maingĩ. Bũrũri ũyũ wĩihũrĩte makũmbĩ. Makanitha-inĩ. Athiĩ kũu ahate. Athiĩ kũu ahate. Kwĩna makũmbĩ maingĩ. Nginya macukuru. Nginya ciana-inĩ. Ciana irokera ikoraga aciari. Athiĩ Kasarani. Kasarani kwanja nĩ arabatara. Kasarani arabatara kuo thaa ici. Imwana itanathira. Kasarani arabatarania thaa ici. Nĩ kũũru. Kasarani nĩ kwĩrarĩa. Kasarani maigua mbunge ya gwetwo makahingĩra tũmwana. Kasarani maraigua mbunge ya gwetwo makahingĩra imwana. Imwana nĩ ciara ithiko ici iraithwo gũkĩra tũirĩtu. Karĩ thiri ĩrĩ kwa andũ mamenyete atũmwo. Thaa ici mwana wa kahĩĩ ararorwo gũkĩra wa kairĩtu. Ngai, nĩkĩ gũthiĩte ũguo? Weciragia mũthuri waku no iyo nĩ mũtumia. Haiya thaa ici ũraigua mũthuri waku mena ũngĩ ũkamaka. Twacera na Karanja. Nĩkĩ mũgwĩka na Karanja? Thaa ici maithe na kaba wana mũthuri waku na mũhiki. Thaa ici ti harĩa waigua atĩ tondũ kũu rũhĩa-inĩ nĩkuo indo ciumaga. Randemethio. Ũrĩinaga atĩ tũcereirwo na kĩoi wa mũrera. Atĩ harĩa rũhĩa-inĩ. Wewe, mwacererwo na Kamau nĩkĩ mũgwĩkaga? Tũmũcererwo na gĩkonyore. Tĩ gĩkonyore. Tauma hau na kaba ũthiko wa Karĩndĩ. You are safer. Safe wena. Ngai nĩakũigua tha. We, gũthũkĩte thikũ ici. Nĩ kũũru. Ngai nĩakũigua tha. Ngai nĩagũka. Na menyerere boy child itũ. Boy child ndarĩ na thayũ. Itakuwa tu sawa. No menya atĩrĩrĩ. Boy child arabatara Ngai amũhe kĩndũ gĩtagwo mbeca. Mbeca nĩcio iratũma hinyĩrĩrĩki ekore maũndũ-inĩ mangĩ. Itoni ena mabataro.
na nĩ arakũmwo nĩ aciari akũmwo nĩ arata akoneka ta ateciragia arĩa angĩ nĩ magũrire tũkari na we ndarĩ na ngari arĩa angĩ nĩ maragũrire buroti arĩa angĩ na ndarĩ na nginya wĩra ndarĩ agacoka ageterwo nĩ ũcio wĩna tũbia tũnini etwo akahũthĩka tondũ nĩ igĩrĩirwo majukumu Boy Child igĩrĩirwo majukumu maingĩ na failure ya Boy Child ndioneka atarĩ na coro yonekaga nĩ hakiri atarĩ nona Boy Child onekaga failure yake onekaga nĩ gũkorwo atekũhũthĩra mũtwe wega ũguo ndarĩ mũndũ wa kũmũsupport mawĩra makĩaga na watu arĩa mangĩkũhe mawĩra rĩ ni Boy Child mwenzake Boy Child mwenzake ni mũndũ ũrĩa ũngĩgũsupport rĩ ena mbia rĩ nĩ arenda wĩigĩrĩre kĩndũ wĩ kĩndũ kĩigĩrĩra ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩigĩrĩra ukona my God forbid Ngai no yo ngĩtũteithia tondũ aciari na twĩna imwana mũciĩ tũrarera rĩ wakare ndĩ nguonetie arũme mandũmĩire message arũme igana erĩ niĩ mũndũ rũme akandora ũguo akona gaka nĩ ngũhuria ithenya haya rĩu ngĩhoya rĩu niĩ ndĩ kamonde orarĩire kamonde orakũmwo nĩ nyina ndebangaga kamonde ũrabatarania he mũirĩtu wake mũhiki ũrabatara njuĩrĩ mũhiki ũrabatara kũrĩrwo nyũmba na kamonde yake ndarĩhĩte acoke aigue mũndũ wĩna hau wĩna mbia ciake aramwĩra atĩrĩrĩ one night is 50,000 Jesus Christ God forbid rĩu ũmenye niĩ nĩ ngũremwo tondũ nĩ hotaga kũroka kũ gũkũ na ningĩ nĩ ngũthiĩ hau nyona gabarũa ga bundi nja hende tũimũ ikoragwo ciĩ hitho-inĩ mũno kwaria no nĩ reality nĩ maũndũ marathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka na nĩ gwĩkora atĩ ũroya mwana waku wa kahĩĩ ũkamũtwara kanitha ũkamenya hau nĩho angĩrererwo wega kũrĩa kanitha-inĩ athiĩ rĩ agakorwo ũrĩa ũragĩrĩirwo kũmũmenta rĩ ona ũrĩa ũramũigĩrĩra moko nĩwe wamũtwara mĩtugo-inĩ ũrĩa ũramũigĩrĩra kĩ na ĩkorwo Ngai woka ũrĩa ũramũhoera ũgitĩre Boy Child Ngai ũngĩtũgitĩra wa karĩ itigwo na niwe ithu nona ithu twe ha turona maundu uguo wakarindi he maundu maingi we uwi na niĩ njũwi mũndũ wa kawaida ataramenya ũyũ wĩna gũkũ tarĩ ũraumĩra timeline kĩreta wando limelight-inĩ ithuĩ nĩ tũramenya na nĩ tũĩ maũndũ marĩa marekĩka iwe thithi ũrĩa wĩnaguo nĩ ũramenya ruo rũrĩa wĩnaruo nĩ ũramenya tondũ no ũtareng'ania ona kĩrĩa kĩ thithi mũno rĩ nĩ atĩ andũ acio nĩ makoragwo mehoketwo mũno na gũkũ nja gĩtĩo wewe wana nĩ wehoraga mwana athiĩ ndũthiĩ mwana na mũhunjia mũhunjia cio nĩ tũmũĩ nĩ hanyu imwana citũ no Ngai aciteithirie no nĩ agũteithia no Ngai angĩtũteithia tugaga gũtirĩ yuraga na ndĩkĩ na mũciari ũtanoya mwana waku ũtware kanitha akaigĩrĩrwo moko no aigĩrĩrwo moko agwatie roho mũru mwana waku handũ ha kwendana na ahiki ambĩrĩria kũgucĩrĩrio nĩ arũme arĩa angĩ tondũ ndũramenya maguta mau araitĩrĩrio araigĩrĩrwo moko mau maumĩte kũ twĩragiai maguta marĩa moigagĩrĩra ciana twĩragiai andũ arĩa magongonagĩra ciana cianyu good morning Wakarende twacira wega nĩ twacira metheme ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wake arĩ kĩraigua ndirarĩrĩria mũno because even the thought nĩ tũmaga wĩta mũciari wa kahĩĩ ũkarigwo rĩmwe ndiĩ njikaraga ũguo ngaĩũria maũndũ marĩa njũĩ na marĩa ndĩyoneire rĩ korwo Ngai no amarutũrũre na gũkũ nja manĩke kĩng'ang'a-inĩ ciana citũ no ihonoke marĩa niĩ njũĩ na marĩa ndĩyonagĩra marĩa ndiĩ njũĩ papa maya me ũtheri-inĩ mũndũ ũyũ ca ciana citũ harĩ ũyũ ca mũndũ ũyũ igokonera ciana citũ ca korwo Ngai no amarute na njĩra ĩngĩ maumĩre kĩng'ang'a-inĩ ciana citũ nĩ ciahonoka andũ me wĩra kemetha indo basa gĩtego gĩthaa gĩathĩrĩka mũthikĩrĩria thaa 4 na ndeka 40 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndeka 20 peke yake wetagwo Kariuki Karisa rwetagwo mũndũ wĩra-inĩ gĩthaa kĩa Mcerere good morning mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani
mokeire kai kuri menyekana tewe mwananie ithe tikemenyithia kawega wakugikuga tiganewe kai urare wa mwana wakwa ndirare wakuringikira weru-ine mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhei hinya wa gũthiĩ. Thank you so much. Etagwa Karaoke Karisa etagwa mundu wiriri ruru na muthikiriria in the next dakika 10 iroka ni turagwitira 10,000 cia kuma gwa Changamkia togo ici ni cia kumuthikiriria cia kindu gitagwa Valentine we treat family yaku mutumia waku muthuri waku icio ciothe nyuguciona kure gwa Changamkia na thimu-ini yaku hura na beno *236 *2 hash *236 *2 oguo peke yake cokia kiuria kimwe muthikiriria cokia ciuria igire na ni ugukorwo kiingira kiondo-ini no menya giki ni kipindi cha Lala Salama mbeca ici ni cigukorwo tukirugamia igikinya Tuesday iri ingi uhoro uyu riu ni ugukorwo thirite wene kwa Changamkia ne guthirira thira na no twende githira muthikiriria ukaugaga riria kwari na Changamkia ni ndarĩire 10,000 wega *236 *2 umesalimiwa sana na John Shike gwa mama Keta Raji ndageithika ni wageithio ni Ngaroya Junior arauga kundu gwitagwo Subukia no wapinduru munjirisi original wa Subukia mwitagwo Mary wa Kiaragana agithua koine wa Kamasharia na Broma Tigaria santa sana na kundu gwitagwo kwa Ikadara Felix Kiari arauga ko no mziriri ona mundu gwitwa Recho Jenga from Iraq Baghdad Mary Joki Esther Du Ruben Muota Joki Murige na muratoge wito gwitwa Honorable Sarafina Kenya Jui wa Darugo Woda Rajera Kodani sana na muratoge wito gwitwa mama Mary mamake Jaden ona kiarajira guku ni ithu athikiriirie baza na timu ya Facebook timu ya YouTube timu ya 22989 na ntoko tukimutambura thutha wa kahinda gatari kuraya ajitagwo Wakaresh na nie njitagwo Kamonde. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. ira wahe ohoro wa muthuri uyu uraria na Ngai imwe kwa imwe ri uyu munabii abwaria ne ndaririkana o kanitha yo yake ri ne ndari na mundu ngaro to mageria ndere Kamonde agane ni hurangite weru ndere kirona miaka ndina miaka mingi no rere gwira watiriri ungikona waku mwega ri ni ukoragwo mumunyete ciura 10,000 riu ndari na kimwe ku kiura riu ri muthenya omwe ri ni akeni arikire akinjira goka kanitha rucio ni muthenya wa Toba Toba ni kuga kuhera one ubori mami ta Toba ni ri kirigweta tawa Toba ndithikani theo igwe muthenya wa Toba ito Toba Wednesday ndo akutumbu eni sasa sawa ketuge Toba ule ngegethie kou ira rutagwo atiriri muthuri umwe arugamaga akaruta wira wa athuri othe mutumia umwe akarugama akaruta wira wa atumia othe mwanake na muiretu akarugama muthenya ucio ndarikitwo ri family ya muhiki wakwa ri niyo yarutaga wira ni marutaga wira atiriri na nie ndanjirite muthuri agokira nie nie muthuri uria wakomire na mwari nie nie muthuri uria wanyitire nguku nie nie muthuri uria woragire nyina nie no nie muthuri uria watinangirie warogire jirani
no na maundu mau so nĩ mehia mathuri aingĩ mambũrwo nĩ mũthuri maũrĩa mekagwo agagĩikara thĩ ngĩona mamu ona akĩokĩra niĩ na niĩ mũtumia ũrĩa warogire nĩ jirani yake niĩ no niĩ mũtumia ũrĩa warutire ihu niĩ no niĩ mũtumia ũrĩa akaheana maũndũ wiandi hei ngĩrigwo kai bamĩrĩ ĩno na niĩ ndiranyita gako kairĩtu gakwa gagĩũkĩra nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa wakomirwo nake nĩ baba wao na no niĩ mũirĩtu ũrĩa warutire ihu ngamenya rĩu nĩ rĩa thoguo mũndũ akuaga mehia marĩa mandũ othe na no niĩ mũirĩtu ũrĩa woragire mwana wake niĩ no niĩ mũirĩtu ũrĩa ũkoretwo agĩthinĩkania mũthuri wake no niĩ mũirĩtu ũrĩa ũkoretwo agĩtunyana thuri gũkũ itũra rĩothe rĩothe kai bamĩrĩ ĩno yao nayo ũrahikania kũ mwanake rĩu nĩwe wokire agĩthũkia ũhoro rĩu brother yao ũyũ niĩ mwanake ũrĩa Ngai arenda kuohera mehia niĩ nĩ niĩ mwanake ũrĩa wakomire cũcũ wao ngarigwo Ngai na no ndanyitĩte mwarĩ wa maitũ ũyũ ũrarĩ na ithe karĩ ndu rĩu nona rĩu ĩtagwo Tomba Wednesday makaruta maũndũ ma wĩira ngĩrigwo niĩ ũyũ maugĩte amenirĩ no kuma ndaumire mũhiki ahũragĩra thimũ kauga kũrĩanĩra na thoguo ni ndacokire kũmenya thutha-inĩ atĩrĩrĩ ndacokire kũmenya thutha-inĩ nĩguo ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ maheraga mehia marĩa mekĩkaga bũrũri-inĩ ti mao ene no rĩu ũrĩa mararuta wĩira rĩ yarigwo na mũhunjio nawe ũrathikĩrĩria mehia ta mau ũkirĩte ũũ nginya acirika yake maruga amen mainamĩrĩire haha ũguo nĩ marĩ nguo ndaihu mehirĩte ũguo na nguo marauga amen ndarigwo kana nĩ mahĩtia maya maneneheirie ũũ makiumbũra kaigua ũndũ mũnene na wenye ũraigua magigi atĩ nĩ mũthuri ũrĩa wanyitire bunda nginya bunda ĩni niĩ no niĩ mũraga niĩ ngoretwo ngĩroga andũ itũra nĩguo marutaga wĩira kũu rĩu hateire kairĩtu we no ũkahiki Kari na mehia maigana ega ithe nĩ akahirĩte ihu aya gena mwana nĩ koragire mwana ũcio nĩ karutire ona kaba kangi akĩgĩire na ithe na karere rĩu njũria atĩrĩrĩ na karere ke njũria atĩrĩrĩ mehia maya maraumbũrwo handũ-inĩ harĩa ngĩrĩ mũndũ akoragwo mamenyete atĩa no amenya rĩu nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga society-inĩ ti kanitha-inĩ ũheraga mehia marĩa mehagio nĩ airĩtu nona ũkamamenya ũkamaũn niĩ nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũraraga mũtaro niĩ nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũtũraga arogaga anake niĩ nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũrutĩte mahu mũgwanja ũronanagia nundi nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũronanagia nudus rĩu nĩ ũndũ wa etagwo ũrĩa ũrarĩ na mũciria na okorwo nĩ mũhunjia nĩ mũirĩtu ũrĩa ũranĩkĩtwo rĩu ta njĩra ũkoretwo wĩna kairĩtu ta kau na gatigũ update ũrĩa gũthiaga mũkaigua bamĩrĩ yao ũrĩa yaruta wĩira no hikania kanitha ĩyo nĩguo ũkoragwo by the way kũu prophet marutaga wĩira ũguo matiroraga mũnabii wao maitho-inĩ nĩkĩ gũtirĩ mũndũ wanarora Ngai maitho-inĩ agĩtũra muoyo matiendaga akĩaria icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka batirogaga hau gasa mũcina wa kiumistire arakũria atĩ Wednesday ĩtagwo atĩa ĩtagwo Tomba Wednesday Odio uburi ndoro wariko akarĩte nĩ ũkandwara Tomba Wednesday twakwarika Ngai nĩ mwega Jumatano ya Tomba rũthĩa rũnyitagwo kwĩna nduma ũrũakĩrigwe kwambĩrĩria nakũ warĩkia gũkĩa Ngai akarehe mĩaramano naguo theri ũkagwata gũthamaka gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ
ndekie cigo ici ciaririo nĩ mũtumia ũmwe wathinĩkĩte nginyagia kemena ciana ciake ciarĩro tukũ nĩ kũrarĩra ire wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe arutaga mawĩra ma kũrĩmia akarĩhwo na kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ciake ciarutithagio wĩra mũritũ wana wa gĩkuũ nĩguo iheo irio gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe mũthenya ũmwe nĩonire kĩbarũa akĩrĩhwo na kamũtu ka ngano na tondũ ndarĩ rũgĩ agĩciria oe nĩimba tega matũ mũthĩni ndarĩ mwene Hodi, wendaga mũndeithie na rũgĩo rwa cabaci na ndũngĩconoka ũronire mbeca cia kũgũra mũtu handũ wambe ũgũre rũgĩo nĩ handũ ndĩrarĩ kũrĩmbia ndĩrarĩhwo na kamũtu ka ngano ũrarakũmwĩra mbia kũgũra rũgĩo na ndũngĩconoka ndũthiĩra mũtu ũcio kũnengera 50 ũkagũre mbembe cia gũthandũra na nĩcio menyerete kũrugĩra ciana kũu ona ko waheo rũgĩo-rĩ nĩũmenyaga cabaci iria irugagwo no wonirio nĩ hakiri cia thĩni ndiũ kũrĩa ikoragwo tauma haraka mũno kana kũrĩkithia ngui kahingũre kagui kau we arĩo thengiũ Ngai akũrathime twana twakwa gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna tondũ rũciũ no atuĩke ũteithio waku ihinda nĩrĩakinyire Ngai akĩmũrathima rũng'ũrĩ-inĩ Ngai akĩmeria neti gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ itherũ ithe ndarĩga kũrũgamia riũa okinya Joshua arĩkie kũhotana gwĩ thũ ciake acing'aũrani ũtheri ũkĩoneka gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ Etago wakabura Joseph na ageithĩke sana harĩa hothe ũrĩ mũndũ ũkũmuona amwĩre nĩ ageithio nĩ Wakarindi na Kamonde wega kuma kwa Inoro rwĩmbo rũu nĩ rũtũrathimaga mũno very nice song a very nice na nĩ rĩrĩtaga na andũ aingĩ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ magereire mathĩna ta mau makũhoya rũgĩo eni nĩmũhoete rũgĩo ithuothe tũrakigĩire mũthenya ũngĩ rũgĩo mũtiarĩ na hĩndĩ ndendagia marũgĩo nĩ ndĩko hĩndĩ ndarĩta wĩra wa kwendia ngĩo hello Hello. hi Julius Wambogo Mutahi Kahehu wĩna radio nĩ ũreigua Muno.
Uko ne kwa Inoro wa Karede na Kamode. Good morning. Morning to you. Twagwetera ngiri 10. Cia kuma gwa Changamkia. Weko. Niĩ ndĩ wa kuhĩ na Kangũbiri secondary. Na kũu nĩ gwitũ Nyĩrĩ. Arafu rĩ. Ngiri icio 10 rĩu wĩbange nacio wega na Valentine. No thiĩ na mbere na kũmatha. Noguo. Geithia andũ erĩ makũigue. Nĩ ndĩrageithia mũtumia wakwa ĩ. Etagwo atĩa? Eko. Arĩ o gũkũ Nyĩrĩ. Etagwo atĩa mũtambũre? Etagwo Margaret wa Mutahi. Margaret Mutahi. Aha. Na ũngĩ? Ũcio ũngĩ. Tũkwenda gerĩ. Nĩ ndĩrageithia my brother ũrĩa kũrĩa Nairobi. Ngwĩciria yuga mũtumia ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ acha. Ndarĩ akinya gũtambũrwo ehe. Ũcio ũngĩ rĩ. Nderirwo nĩ batha mũndũ aiganagwo nĩ ũmwe. So tigane batha. Tigane batha ndũngĩiganirie. Sawa bye. Aya nĩ ũguo wake wa Gĩkonyore. Awĩtania na mũrũme guo. Wani. Konyore. Etagwo Julius wa Mbugu. Nĩyo era Mutahi ena ngiri 10. Wega. Gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ ona kĩmũthikĩrĩria kena ngiri 10 ciaku twĩ mohoro-inĩ ma thaa 5 korwo ũkĩmatha ũkũmatha atĩa. Ũkũoya thimũ yaku inye *236*2# *236*2#. Cokia kĩũria kĩmwe, cokia ciũria igĩrĩ. Tukĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ tukorwo tũgĩkũnengereria ciringi 10,000 mbeca. Nawe ũheane mũirata wa Julius, nawe wĩna mbeca tũgwa nĩ ngiri 10 *236*2#. Nĩ thaa 5 cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Cecenia ondoire wito Ona muroka irete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM. Inoro Oroshine Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra hinya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA matũũra-inĩ, atongoria kĩama-inĩ kĩu mathiĩte na mbere kũhunjia ngumo yakĩo kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũmbunge mũtumia Faith Wairimu wa Gĩtaũ no aratongoria mĩhang'o ĩyo, akiuga kĩama kĩu nĩkĩo kĩna ngumo nene mũno bũrũri-inĩ wothe. Arĩtie arĩ mwena wa Gĩta kũrĩa Kĩbĩbĩri ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Mwena wa Gĩta Kĩbĩbĩri nĩkuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ atongoretie mĩhang'o ya kwendia kĩama kĩa UDA kũrĩ mũingĩ, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza noyo tu ĩngĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na ũguo harĩ bata aikari a Nyandarua manyite mbaru kĩama kĩu. Kwa hivyo wacha tushikilie serikali ya His Excellency William Samoei Ruto kwa sababu tunaona matunda, tumeanza kuharvest matunda ya hii serikali. Eranĩire kũnyitana na atongoria arĩa angĩ gũthingata thirikari nene ĩrĩkie tabarĩra iria ndigaru mwena wa Nyandarua. Na sasa kazi tunafanya na kazi tumesema inaendelea.
Muingi mwena wa Geta ugite kiria marabatara kahinda-ini gaka ni kurutirwo wira kuona ni mereirwo ciiraniro nyingi mwaka wa 2022. Menye mwana wako ni urahura njoke thie ndimurorerie maitho uri uraturaiguithania nake ucio niwe nguthie kuri we guteithia taru gite eno twi thutha muno barabara ya rami tutiakeirwo kilomita ikirite 4 ume hinda ria kinya no ti hinda riri muteti abatie turutirwo wira twarutirwo wira riu maundu macio mangi magoka thutha na ithuĩ bata witũ nĩ maendeleo o ta ũrĩa ithuĩ tũrarĩra thaa ici ũguo nĩ barabara ya Gĩta ndĩrĩa ĩkĩrwo rami na ithuĩ twaikara thirikari na twendie kĩama to twĩna bata na maendeleo nginya ndagĩka ya mũico. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa kũgitĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF no rĩthiĩte na mbere gũtũgĩrio nĩ mũingĩ na mwena wa Kajiado ya rũgongo. Aikari moigĩte nĩ magunĩkĩte na tabarĩra cia gwakwo gwa ceceni cia borithi hamwe na irathi njerũ mathukuru-inĩ. Nĩ mũrũgamo ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Onesmus Gogoyo toria wacuka wa Kiarie aratumenyithia. Ceceni-inĩ ya borithi ya Embulbul Kajiado ya rũgongo nĩkuo mũingĩ wa gũkũ maragomithanĩtio nĩ mũmbunge Onesmus Gogoyo. Muoroto arĩ wa kũheana ceki cia wararamia wa borithi ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 2 na ya ciringi mirioni 2.2 ya kũirigana kũhũra njeki ceceni ya ICT ya Kasoro Bahari. Nĩ haha Gogoyo atũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ kũhetũkia gũkorwo ho gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF, akiuga nĩ kĩnyitaga itemi nene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Mbeca cia CDF na njokiri igoti thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra NGCDF nĩ mbeca cia raia. Mbeca icio itangĩkorwo ciho rĩ tũtingĩona irathi, tũtingĩona police post, na Court of Appeal nĩ ĩretĩkĩrire atĩ mbeca cia NGCDF itirahũrana na county nĩ mũingĩ irutagĩra wĩra, na ici nĩcio mbeca ciria cionekaga maita maingĩ warora wĩra ũrĩa warutĩtwo haha no wa CDF na ũcio no gũtoka kũruta ngina muthenya wa mũthĩ. Koguo njuge igoti nĩ rekire wega gwĩtĩkĩra NGCDF thiĩ na mbere. Tabarĩra imwe cia iria ikinyanĩirio nĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ itũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene. La kwanza ilikuwa ni ICT hub, kulikuwa na sehemu iko imekamilika na ilikuwa ni kikwazo kubwa, manake vijana walikuwa wanaitarajia sana ili waweze kujinufaisha na hiyo ICT hub, na sasa ametimiza na amepeana cheki yake na kazi itaweza kutimia. Kwa upgrade police post ino itu so itura riri ritu ni rĩagĩire andũ aingĩ mũno nĩ bedroom ya Nairobi, koguo security nĩ kitengo kĩmwe kĩa muhimu mũno gwĩkĩrĩrwo. Nĩ twaigua nĩ kwararamia nĩgetha ona ũrĩa kwarama noguo tũkuongererwo security officers na makĩria moguo rĩ tũgĩe atwethere ngari ya kũhota gũteithia borithi mahote gũkinyĩra itũra ũrĩa rĩigana nĩ rĩarie. Kuona ateti nĩ mambĩkĩte ũteti wao matũra-inĩ nĩ moretio kũhũra ũteti matekwagagia thayũ wa mũingĩ. Andũ a Kajiado North nĩ andũ mendete thayũ, ũrũmwe na gũkũ wĩra nĩguo tũhotaga kwaria ũhoro waguo. Niĩ ndikwenda mĩtugo ya ateti kuma kũndũ kũngĩ gũka gũtwĩra ũrĩa tũkũruta wĩra. Ningĩ Kajiado North rĩ ĩna ene arĩa mangĩhota kwarĩrĩria andũ a Gĩthĩri, andũ a Rũngai, andũ a Ng'ong'u, itũra rĩrĩ rĩa Bulbul na nĩ itũra rĩtũire rĩna thayũ kuma tene. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũingĩre kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe tũnyamũ tũtũ nĩ tũhĩngĩcaga mũno. Nĩkĩwandĩkĩirwo rĩrĩ dead. Ngũhingũrĩte gaka ngamandĩkĩirwo igua ndireigua rĩu na twarĩ ĩno nĩ indandĩkire tarĩ ĩno nĩ indandĩkire dead. Aya okay. Rĩu otherwise gũtikĩrĩ na ũru mũno ithe witũ no kwega. Nĩ kwega mũno. Bũrũri no mwega. Bũrũri nĩ mwega. Ehe. Tũtiragĩthikĩrĩria. No gũthikĩrĩria. Ndeto. Tũgakĩigua atĩrĩ. Ũrĩa cirakĩario. Eka magweria rĩ njoku. Ribari tiga maũndũ utakĩrĩra arĩa mane mararia ndiramoigua. Tũroria atĩrĩrĩ. Atĩ eka magweria rĩ njoku. Tũtingiuma thirikari-inĩ. Kaĩ ndĩrakĩũria kaĩ gakamagĩrwo tĩri-inĩ. Oĩ ndarekirie hau.
Ndeto gukira kitondo. Aona wauga. No ni waguitu. No kinya uga nganga. Ndingiaria. Uko hena maumire turacamania na mwe. No, I can't. Twina wakiri? DJ comment. Uga. No, I will not. No menya ni guitu. Tondu riri. Wa conflict of interest itigichitekeria jarie. Tondu ni mucii. Asa ne mucie no ko mucie. Andu acio eri ni andu acio the characters. The protagonist. Agiko maito ti mwega. Ndiendo tatarithie. Ndigatire the protagonist. Ateto? Niu andora mangari ndeto ci kamode haha. Nie nawe kuringana na ruthiomi rwa kiwatho ri. No mundu gwitwo wa Karindi na rifari mangiaria. Nie nawe no tutwikire amicus curia. Niire. Kogo kitoru manganga. Thiini wa ciro riku. Kamode. Thiini wa ciro. Ni murarehe ndeto nyingiri. Ni ndirari ngorora kilipu kaguria kari atiugire ni ku nurakamana no mukamu. Na nire kwi njoku. Na nire kwi rakamirwo thi. Kau agukamwo gatina uma wega ribari. Nurakamwo. Kau kamo gatina uma wega. Na nurakamwo. Narakamirwo thi niki. No baba thako kautikega. Netuva wa mathako. Na mune hinda ringi riega nigetha tuguthuke wantu moja ho nginya iharo-ini citu tuonana ciana cia tumirega rekondo mana gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu mehariria ma muthako wa gonya kuri timu iri igathaka thiini wa division 1 the othe ni hindi manyitite thinga kiharo-ini kia Nyayo National Stadium kuria timu 12 igakimana muhiriga wa Sera muhere wa Ibrahimu thiini wa kiumia giki muikariri giti wa kiama kia muthako ucio bururi-ini Harry Tokach augite Kenya kuheo kanya gwakorwo makiharia mbitika ici ni gugatuma bururi wa Kenya ugie na igweta riega na ningi igitwike kiguciririo kuri aceri aria meguka bururi-ini. It helps to showcase Kenya as a sporting nation. It helps to showcase our facilities so that people are able to see what we offer as a country, meaning then they can also plan to bring all those other sports into Kenya. They will get to see our hospitality. Kenyans, we are extremely hospitable. We really go out of our way. Kenya irarugamirwo ni Kenya Lioness ni timu ya airitu na Kenya Sevens ni arume iria wikaine ta Shujaa hamwe na mabũrũri maria maroka ni bũrũri wa America, Argentina hamwe na mabũrũri mangĩ wona marekania na mbitika ici magakorwo magithie imwe kwa imwe nginya kuria Montevideo bũrũri-inĩ wa Uruguay kuria no makorwo magicemania thiini wa mukondo ucio ũngĩ wa kerĩ na wa gatatũ macoke mathakire kuria Sao Paulo kuria bũrũri-inĩ wa Brazil niguo timu iria igakorwo itongoretie thiini wa mũrugamo wa Division 2 igakorwo ikiingira thiini wa mbitika cia Division 1 nake Cristiano Ronaldo ahota guthie na mbere na guthakira kirabu kia Al Nassr kiria githakaga thiini wa ligi nene ya bũrũri wa Saudi Arabia thutha wa gukorwo hagikirwo haria athaki aria magathaka muthenya wa Jumamothi ukite ona thengia yake gukorwo akiaga kumathakira ngucanio igiri agitetia urugamiriri muru wa kirabu kiu na mundu iharo-ini ni bamba moto sana jite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Iyo ya kwihura mwiri, tiyo ya kwihura uthiu, na tiyo ya kwihura makinya. Kai ukwenda kuruta bakteria maguru uroretio uthiu, kana ugaciruta njegeke uciroretio uthiu. Gura face towel. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Amire eri kwa kuri atiriri. No cio tare akiri. Na ithe tukiga atiriri. Ni baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainara nginya mahoya.
muthenya nogakia Fava anyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year. Akanipea dhao na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Thiririka ni wĩra o tũgĩthiririkaga matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Oh my love, I do. Ni undu winya kurugamia mundu na kumwira ati ni uramwenda no meciria-ini tombo wothe ngoro ikoragwo ĩcuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawengi ya wendo tucemanagia ngariri matagĩtono ngona ndaitarĩ ithori tokona ndĩ kĩũgũ. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatĩana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka. Kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga mũrotaga ngera Ngai ndathimĩraga nĩ wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkutendereza nja wa kanitha na kũhĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengia maithori acirika makĩgega. Kĩa wendo gwĩkatĩana nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka.
githimikia mundu umwe ngomaga twekia kahurunjira njangiri bote owaine itanaine igaragaragia ngoria ngai kiuria meru-ini arandekereria nyota niki na ndikiri igukuo itangamira githimikia mundu umwe ngomaga twekia kahurunjira njangiri bote owaine itanaine igaragaragia ngoria ngai kiuria meru-ini arandekereria nyota niki na ndikiri igukuo itangamira kirerembe giki kia wendo gwikateana niguo giakiriirie wewe yenderia maende makwa wi mwiri kienyo kia mwiri uyu wakwa igũkũitharekere unyumũre iguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũkaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka niguo wakiririe wewe yenderia maende makwa wi mwiri kienyo kia mwiri uyu wakwa igũkũitharekere unyumũre niguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka Etagwo Famaina rwetagwo kirerebe kia wendo ruru. It is a Valentine week. Nyimbo cia wendo githemba giki nicio turathaka nacio kiumia giki. Good morning. Rĩu haha nĩho ũrarora mũndũ ũkamũrora direct in the eyes ũkamũria kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie woi ugacoka kamwĩta darling igua rĩu haha nĩ ahiki ndĩrarĩria haha nĩ mamadama ndĩrarĩria haha nĩ mabebi ndĩrarĩria kiumia gĩkĩ nĩ gĩa kũmũrora direct in the eyes ukamũrora ũhoreire mararĩria ũkahora rũcinĩ ũkamwĩra hi baby do you want breakfast arĩa breakfast ũkamwĩra ũkwenda gũthiĩ wĩra-inĩ wĩikarĩte atĩa nĩ ũkwenda gathuti kana ũkwenda gwĩkĩra ka jeans tũratũ nĩ ũkwenda hũre rangi baby ona ndũkende kũria by the way rĩu abohorere wakinyĩrwo nĩ ũkwaria rĩu mwena waku athuri reke nyambe njarie na mabebi acha niongee na mabebi kwanza sasa mademi wiki no kiumia gĩkĩ ahiki kiumia gĩkĩ nĩ kĩa kũmwĩta mwĩte ciugo cia wendo mwĩte darling hi darling how are you have you had lunch you have no idea how I miss you baby you're the most handsome man see your smile darling oh your eyes baby oh nĩ ũkarora kĩjamaa gĩaku ũguo gĩũkĩra rũcinĩ wakera yani ũkoragwo wĩ mũthaka ũgĩũkĩra rũcinĩ baby kaĩ itarĩ ndona ũgakĩrora ũguo gĩekĩra thuti ũgakĩra ngai ine baby gũthakarĩra nĩ thuti aikarĩte ũguo ahorire harĩa metha-inĩ ũkamwĩra baby rora smile maya ngai ũcio nĩwe kaĩ itarĩ ndona akorora ũguo na maitho ũkamera kana ũkamwĩra woi tarora maitho maku baby rĩu ĩgĩkinya Saturday baby ya maĩ nĩ mababy ndĩrarĩria rĩu ĩkinya Saturday nĩ ũkorio ũkwenda gũtwarwo kũ baby ũkwenda Nairobi kana nja ya Nairobi ngiri ici 50 nĩ ikũiganĩte kana nyongerere
no nyenje niamke nisikoje no nyenje ngetekera maundu mau njokere ndikamatuo riri maigo riri angĩkorwo ndũkoretwo ũgĩka ũguo kuma rĩrĩa January yambirie angĩkorwo last year ndũkoretwo ũgĩturiti mũthuri wega mũthuri waturitwo wega ũmũthĩ atĩ ũmenye weteirwo Wednesday ũcokio harĩa ũrarĩ angĩkorwo thaa ici nĩ hĩndĩ ya kwĩra nĩ ũkorwo na tũmaitho twega ũmenye nĩ Saturday aragerio gũcarĩria harĩa agagũborera mwĩte ciugo cia wendo ndũgetĩkĩre athuri akwĩra wokĩra rũcinĩ goddamn wokĩra rũcinĩ rona jamaa yaku ũgũmĩre high five how was your night mũthuri nderĩte atĩrĩrĩ ndĩrenda kũinũka tene ndĩrenda kũinũka tene niĩ nyendaga kũinũka tene tondũ mũtumia wakwa ndarĩ ya itarĩku akĩnjĩra kĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra werĩ mutumia wake ndarekaga ahanaga ũguo te mutumia wake ndarĩaga atakinyĩte nginya thaa thita rĩu amwetagĩrĩra makarĩa hamwe nĩ mũthuri tondũ umaga wĩra thaa thita-inĩ nĩ mũthuri akenaga ugaga nĩ kwendwo kumbe thegere ya mũtumia rĩ yambaga kũrĩa agoka gũikaria mũthuri rĩu atĩ hakinyire hĩndĩ mũtumia akĩmenya rĩu ndĩrugaga mbere akĩhenia akĩra mũthuri atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩrĩkaga atĩrĩrĩ handũ ha kũruga tene tũgoka tũkarĩa ciĩhehu rĩ kana tũkahiũhia rĩ ndĩgwetagĩrĩra woka tũkaruga mũtumia agĩka atĩrĩrĩ rĩu okaga we nĩarĩire ambire kũruga twake arĩa mapa oka rĩ akaruga agatinangia gĩtũngũrũ agacunga mũthuri akona atĩ na tondũ nĩ ndatukĩrĩrwo rĩ twakĩenjoe twari tũnjĩkĩre gĩtũngũrũ-inĩ agekora nĩ aruga agokeria mũtumia no nĩ amũiguĩra tha nĩwe ũgiririe akome mũtumia akarũmarũma tũnini nĩ mũhũnu agakoma magĩthiĩ ũguo mũthuri atĩ akorire nginya akĩruga rũcinĩ oraigio ti andũ tũtarathiĩ wĩra nĩ ndĩrathiĩ ndũgĩũkĩre ũkaruge cai ũgũkĩnyua kĩ rĩu rĩa mũico atĩ mũthuri ũcio akorire nĩwe ũrugaga nginya gwacerwo mamu wao acera mũtumia maikarĩte hau na mamu wao moragia mũthuri tũkũrĩa kĩ kagutararugwo no mũthuri nĩguo atumia mekaga atumia mekaga atĩrĩrĩ matimenyaga magĩikarĩra mũndũ na mũndũ ndamenyaga agĩikarĩrwo gwĩkaraga ũguo wendo-inĩ niĩ ndirĩaga atarĩ kuo atakinyĩte ndirĩaga niĩ no kinya njetere mũthuri wakwa mũthuri wakwa nĩ very romantic okaga agathambia nginya indo nawe ũkagathĩrĩrio ũgakinya ũguo ũraigua gũthambĩria mũtumia indo ũgathambia indo ũkahea mwana nabĩ rĩa mũico ũgathambia kana rĩa mũico nĩ ũkona ũrĩa ũkona mbere ya arata gũgacerwo nĩ andũ ũkamarugĩra othe nginya mũkaguo no nĩ wega niĩ by the way ndĩ very romantic mũndũ amenyaga nĩ kwĩrwo eragwo no rĩu ũrenda hũrĩra mũtumia by the way tũhũrĩra mũtumia gũkũringa hũrĩra mũtumia wa amone hũrĩra mũtumia wa ũrĩ mũthuri onawe ndũhũrĩra mũthuri wa hũrĩra mũtumia wa amoe na we na uona ana wewe you are very bad you are not good nagũtiri ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ithano mũthikĩrĩri na 27 you are not a good person gũtaraga mabĩmbĩ na nĩ njĩrĩ manjigua hũrĩra mũtumia wa nĩgetha tũgeithio nĩ Chris twĩrĩganĩte na Chris last Tuesday agĩtũhe rũgano rwake rũrĩa akundaga Ngai no kĩrĩa ndamenyire nĩ atĩrĩrĩ a lot of people nĩ ma-associate na story ĩyo biũ mũno na angĩ makiuga nĩ hĩndĩ rĩu marakunda ũguo wakundaga no kĩrĩa ahĩkĩte nĩ atĩ hena mwĩhoko hena mwĩhoko na hena kĩrĩgĩrĩro atĩ andũ nĩ makuma ũkombo-inĩ wa njohi mũndũ angĩtĩkĩra itiguo gũtirĩ mũndũ ũtangiuma na nĩ tũthiĩte rũgendo rũrũ na andũ aingĩ mũno na makauma no manjagia gwĩtĩkĩra ũtetĩkĩrĩte ndũngiuma rĩu gwĩtĩkĩra nĩ gwĩtĩkĩra atĩa gwĩtĩkĩra atĩ wĩna thĩna I'm an addict na njohi relationship yakwa na njohi ti njega
ni abusive he mundu urahenia uri ungi na muno ni njohi irahenia ni njohi irakuhenia we ndungihenia njohi ndukamihenia ati umihenia ati ndiranyo cuba igire ati nyinuke there is nothing like that so asanteni sana. Karibu. How have you been? I've been good. Aria matake njiguire njitagwo Crispus Githae wa Kimaru. Ndi mutarani na nindirakinyirie miaka 9 kuma ria ndanyuire. By the way, njohi. Wow. Erari Saturday. 9 years clean. 9 years. Na nitwakenereire muno na anake akwa kuria rihabu-ini na aria makinyendete na ngikena muno tondu ndieciragia ungianjirire 2016 ati no njikare utuko umwe itanyuite njohi ni ndingietekirie Kamonde nie na wakarindi either yari nie ndare nyumba kana besha kana tutingiararire ithu atatu gutiari mundu ungi ungiararire yasha tutingiararanirie besha na ndi besha nyingi nginya ciringi 50 ingiakomire nacio Naweka jokere yogu jigu ate de na igana na ne tha 10 cio tuko ni guthii kumietha ngware hare kuonekera ne ho tukumenyera kwa uguo ni guhari andu ni mara reach out andu ni mara reach out riu ona twandikite list tondu thimu ciari nyingi riu hena mundu uri mahuragira pole pole tugithia tukimenya mathina to mathina ni tofauti kuri mundu urenda kwaririo kuri mundu urauga na mundu wao family-ini na ndirakena tondu muthi turaririria micii very good micii ina thina muno kwa ni ndirakena muthi at least ni tukuhutio no kono hanini so tukiaria horo wa micii na njohire turauga exactly turauga atiriri ithuothe tumite micii-ini na micii ino itu ri especially riu guku gwitu Central Kenya ri mundu raria ruthiomi ruthiomi ruru ri gutire mucii utari na thina tugikura rimwe ni tuonaga hena mucii uria ukona uria kuria ni kuri thina wa njohi kuria ni kuri no ri ithuothe turi affected na ni undu woguo ri kiuria kiria turorania ni riri micii neo kihumo gia thina uyu wa njohi kana micii neo kihonia kia murimu uyu wa njohi tondu mucii no ukorwo niguo kihonia kana ukorwo niguo kihumo is the cause so ithuĩ as family members no muhaka tumenye twiki ni guthukia ni turacungira kana ni turahonia ni turahonia kana turateithia uyu wina thina riu hau niho ngwenda twariririe tondu micii mingi aria magituruhuragira thimu na aria ndutaga wira nao no iguaga kaingi makiuga ithuĩ mucii witu no aharaganire tariu ri kurari mathiguku kaigua andu na uria mainuka makenete uraigua amwe marauga riu brother itu ni akoragwo anyuite riu ona ku gutikona na gikeno mami ni ageire cukari baba ni ageire cukari ni undu wa na pressure ni undu wa muru wa maito ka mwari wa maito uguo niguo kuri hakuhi micii yothe ni kwi micii eta Christmas muikaraga mukanywa inyuothe riu hau haguikara mukanywa inyuothe ri na rimwe nginya mukuru na ringi gwakorwo gutire na thina nginya cucu no riu akacho nyage igwo no riu thina ni ati thina uria munene hari mucii ucio ni gugukorwo kwina mundu umwe uikarirwo ni njohi iyo ndangituguga tondu athiaga na bakora already ni atuguga tanyuite motinyida hoso ndio ni ambia kurubana rĩu thikĩrĩria 22989 iyo nĩ namba itu ya SMS na namba ĩno ya SMS tukwenda ũtwĩre we kwanyu nĩ kũrĩ mũrevi na tuga angĩkorwo kwanyu gũtirĩ mũrevi we niwe mũrevi ona okorwo kwanyu gutire ringi gwa tata wanyu kwa baba wanyu mukuru baba wanyu munini gutiagaga ona kana nginya murata ndui no ucio no family gutiagaga uguo ni guturauga na koguo twenda kumenya atiriri thina uyu waumire ko okorwo kwanyu mwina mundu ina thina wa njohi kana aingi either ni baba wanyu mamu wanyu kana brother ka sister thina ucio waumire ko waumire ringi family-ini no okorwo waumire family-ini ri tondu ni tugaga uhoro wa predisposition tondu kuri mundu kungikorwo na history
history ya addiction ni tuga mundu ena higher risk mundu ena risk ya gukorwo akiingira into addiction okay mwana othe we muciini ucio nona na angikorwo kuri waingira in addiction ri kiuria ni riri aingira in addiction ri inywe yangiri ni muracungira riu kana ni kumuteithia muramuteithia tukorwo tukigweta maybe ginya uria family tayo tuikaga dysfunctional ikaharagana ugakora ginya rĩngĩ ta gũkorwo nĩ mũciari ũranyua njohi ũgakora nginya rĩu first born especially nĩ mũirĩtu nowe watuĩkire mũciari kĩũndũ twĩtaga parentification ũgakora mwana especially hĩndĩ itũ millennials tũgĩkũra maũndũ macio nĩrĩo mahanĩkaga mũno ũgakora mwana ũrĩa mũkũrũ nowe watuĩkire mũciari na maica make magatuĩka rĩu ona ndarĩ no nini ndana enjoy youth yake ndana enjoy childhood yake ũirĩtu wake yes agatuĩka mũciari na acio rĩngĩ marathi kĩhiko-inĩ magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno. Very good. Yes. Mũthikĩrĩria twĩna Chris ayũka gũkũ tũka kwaria ũhoro wa njohi na tũkĩrĩkia ũhoro wa njohi twenda gũkorwo twĩna kĩhonia thaa icio ũngĩthiĩ kambĩ nyingĩ ũthiĩ Nyandarua ũthiĩ Gatitũ ũthiĩ na kũu Kangũbiri ũthiĩ mena yo Thaya thiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa Kutusi ũgũkora thaa ici kwĩna jeshi stage ĩndĩu na nĩ thaa ithano niguo. That is very true. Ndaramenyania nĩ nako kana kĩ ũngĩthiĩ mĩciĩ nĩ ũrakora aciari thaa ici tũraria nawe agĩkwĩra ndangĩririkana rĩa mũico onete mwanake wake Esuba nĩ ũrakora mũtumia agakwĩra mũthuri wakwa orire nĩ ũndũ wa njohi. Angĩkorwo you are affected by alcohol twandĩkĩre 22989 twĩre we nĩkĩ ĩgwĩkĩte to nginya ũkorwo nĩwe ũnyuaga no toga if you're not affected you are infected infected. If you're not infected you are affected. Uria uranywa njohi niwe infected niwe wena mũrimũ tondu twakiugire ni twetĩkĩranĩirie atĩ ũũ nĩ mũrimũ ota mũrimũ wa malaria kana wa diabetes okorwo tiwe infected onokorwo ndũrĩ wa mehutia family-inĩ yanyu no kũrĩ na mũndũ wĩna thĩna ũcio wa njohi inyuothe mũrĩ affected. Yes, thank you. Twathiĩ kwĩra kwa Gĩkũyũ mũthikĩria tũgĩcokereria tuna Dr. Chris Mũigua na Mahira. Mũigua na Mahira. Yes. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro iyokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi ndiakũgeithia ndiageithĩka na rĩu rĩ nĩrĩrĩa tũkũgweta na nĩtwaugĩte nĩtũrĩgweta ũhoro wa marika tondũ twagwetete tene ta mĩaka mĩingĩ ũguo kũrĩ na rika rĩngĩ rĩũkĩte rĩtangĩtaũkwo nĩ marika macio rĩu rĩ na nĩtũraririe ũhoro wĩgiĩ mũgambo na tũrauga mũgambo woyagwo na ũngĩ ndũnandarĩria mũgambo woyagwo na ũngĩ atĩa mũgambo rĩ kana nĩ itarakĩrĩ kuo hihi mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Irimũ nĩwe warakĩrĩ kuo gũcokera mbũgũti gũkĩga mũgambo wagwo no ngeto nĩ tũraigire igongona rĩrĩ gwĩkwo rĩa mũtĩ ũcio maitũ cũcũ baba kana tata ona mama igire ndũgeke atĩa ndũgatemwo rĩu mũtĩ ũcio ũkawohorwo nĩ athuri akũrũ kana ona matarĩ akũrũ moĩkĩrĩra kĩndĩrĩku moĩ kwĩhinga nĩgetha moka marute igongona rĩrĩkũ na nĩkĩo moka na ngoima ya mwĩrĩ ũmwe ngoima gĩcerũ nĩgetha ohore kĩ mũgambo ũcio ngoima ĩyo nĩyo yaragĩrio ĩkerwo mũgambo ũcio wothe mararia nĩguo maroya ũngĩ ũrĩa warĩ wa cũcũ ũraigĩrĩrwo ũyũ ũrĩa warĩ wa cũcũ rĩ ndũratomithio no ũrerwo wekoma thayũ ũrĩa waugĩte rĩ nĩ tũrenda warie ciana ciaku nĩ ireremire harĩa kwendwo nyũmba haha nĩo tũrenda gwaka kĩna ona mũtĩ ũyũ nĩ ũkuma mbaũ nĩ ũkuma itugĩ kana itugĩ kana wotwo ngũ tũrekere tu twakwĩhoya tũreke tũgũteme na Ngai mũgaithaitha Ngai arahũre ngomi ĩrĩkũ nĩgetha ĩkĩigue nacio ngomi ũgaciĩra komai thayũ tũtira mũkararia no tweka mũgarũ hanini ũrĩa mwendete nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ mwatigire mũgagĩthĩnja ngoima he kaũndũ mũgũgĩka na tatha nĩgetha ĩkĩigue tondũ ĩrĩaga tatha wona mĩoka macio mothe rĩ nĩ mũgambo mũroya na ũngĩ na mwarĩkia ũguo rĩ
mugakiamura kamuti kage kanini getainwo na kau tondu mutige ikaroro uguo kamuti gaka na ni undu uria waugite ri kamuti karia twamura riu gaikare ta kau ri gaka kamuti gaka mwamura ri wakarathimithĩrio undu ucio mukuru kana guka gwikite atia augite wala ukane ukora kamuti kariho gaka kana no kwari hurukaga na riu gutigagia bara tondu Benjamin miti e muoyo no tiri miti ne ana take nyumba ta ikara gika miti ne kindu ki life ki muoyo no kiago makunuragirwo tondu miti ne aragia ona ngithie mutitire gatagate no kuigwe kiwa keke na ina ruthiomi rwayo niguo ni na nikionaga andu aria ainge matemaga miti ndeka mucino yo emoragaga either ikugwire kana kuharuruke naguo yokeni urauga aria mekuuma maume mutitu ngoma cia miti no cigakuhituka nawe tondu already igagwo miuragia ki na ndurauta igongona ria kumithaina kana kumihira tondu miti ni muoyo miti nä ciarä ndawa nä ciarä matunda na irio na nä tå mä te bå rå ri å gä na rä era ithaka ona nä riri wa bå rå ri rä u we wagä coka kå mä tamarä na må rä a wamä igire kuna nä mä handie na thamaki wayo rä rå kä ona å kä rema waganu nä kä o gä tå mi kä a ä korwo ä na mbara tå karirikanaga wangarä wa mathai nä å ndå wa å rä a arä rä irie må tumia njorua to gå tirä må ndå må tumia njamba å rä a arä rä irie na agä cira we ate green belt movement umuthi uyu ndingire nguo ni atuteithirie gituhonokeria Uhuru Park na gituhonokeria Karura no na ke uria kionire ni rio gwa ondire gaga ebutaro die kana tiga tumia mau gutire mutumia wonire uria mutumia ucio kire ate onire na keitha wa ngiro ni akemenya ni kuria tumia gikoini moigaga ona merago no bahana ri mwarume no otini moiga ni moigaga kama thayo wa ngari wa bathai acio ngomba ciaku iroingira mundu ungi itikana komebure igetha undu ucio thereme wa kumenyerera bururi witu na miti itu uguo miti ni ri ugitiri ni ri uria yugaga ni ri migambo yayo ni ri cira wao na ni ri matua mayo nikio mititu iragwo mititu ri ikire gaki taigana ria mbugu mititu ni cira mititu ni ya Ngai na nikio na andu amahoyaga na magongona marutagirwo mutitu tondu Ngai muingi ukoragwo ku uguo miti ni aragerio na ario ni iguaga ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake gukwa Inoro FM ninjitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu na nindi kamwisha buno kiro ataira kiro therema ucio niguo unduire witu Inoro FM Inoro nama oye narora miaka na itedona ndithate hana korea dana nditoedi nikeragia gwetha mundu ingeikia o uria ndona twaikaraga kadiga wendo muthi wiyurite maeni kuthagirwo gacoka ngatiga Remororo nĩ ruo latest kuma kuri 90k kamso rwitagwo ndara miaka ntukunengereria na njira ndikiruka rwi ruothe githaa-inĩ kĩrĩa tũraingĩra gĩa thaa thita nginya thaa mũgwanja. In the meantime mũthikĩrĩria twĩna mbeca ciaku cia kĩndũ gĩtagwo changamkia na kũrĩa ũngĩciona no kũrĩa gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash oguo peke yake muhotani wa mbere tiare ni anengeretwo mbeca ciake ucio ciake cie muhuko riu we muthikiriria we uratuthikiriria thaa ici etamakana ukoro we niwe tukuhurira thimu tugwetere 10,000 githimo-ini yaku hure na beno star 236 star 2 hash oguo tu cokia kiuria kimwe muthikiriria cokia ciuria igiri wiokerere mieke ya kwihotanira ciringi 10,000. Thank you ndina SMS cia Dr. Chris ndicithome kuhutia ona ndugacokie no cikorwo cie meciria-ini maku niguo agikorwo he handu ungiingiriria kiuria kiuritio ni mundu kana woni wa mundu ri ukorwo kiingirira hau. Mundu wa mbere ugite atiriri, hi doctor, I'm 25 years
Nimekuwa addict wa alcohol for 8 years. Mimi nimejaribu kuacha but nimeshindwa kabisa. Please help. Dena anake ere a sister in law manyuaga tuko na muthenya na ne andũ anini mena miaka 28. Jetagwo Sam gwito dadi nĩ anyuaga, nie na brother ciakwa ciothe nĩ tũnyuaga. Tũngĩka atĩa na nĩ tũrĩ tweta athuri a Ũgĩkũyũ matũrute ũkombo-inĩ ũcio na no tũnyuaga. Hello, wetimo thaya, pombe imezidi. Ba almost tena na wetima ni kadogo sana. Serikali huku watoto hawazaliwi. Juu wanaume wengi hawajiwezi. Do something. I want to talk to Chris. Can you give me your number? Kuheana. I have 4 brothers. Wawili tayari walibomoa nyumba, wakauza mabati na kila kitu, wanalala nje. Hao wengine mtu akipata kibarua kesho hataweza kuenda juu ya ulevi. Atwarana Muriega wa Karede na Kamode egeithia ikriza ucio mutarani mwega gwito ne kore murevi omwe na nenie no kuma last Tuesday ndire danywa ndamuthikiriria na ninyonete nima mundu no atige njetereirio taro muno ndi uthaya. Wow. Congrats. Very impactful. Nice. Dude, okay, naitwa Wambo. Bro yangu alikuwa second year KU, sasa ni mlevi kupindukia. Fejo hine. Okay. I am the infected one. I am the black sheep in our family. Okay? Mwena mafio mundu no atige njohi ona nywete miaka mingi. Haya wa Karede ni Madam British niko Kage Matutho. Mimi kwetu sister yangu analewa kupindukia. Anajaribu hata kujiua. Ako na watoi wawili. Nimejaribu kuongea na yeye habadiliki. Anaamkia pombe asubuhi. Wazazi wamejaribu mpaka amechapwa, lakini wapi? Nisaidieni yake. Muciotare murevi wena kirimu nema. Karaja wa Goe ekiria-ini shikira bitigane nake. Kwetu ni Mbere North. Alafu nilipata pombe inapikwa home Muratina. Instead ya kubeba maji chuo nilikuwa na beba Muratina. Niko 30 years sasa na kunywanga 3 liters na sile yangu ili nizoea. Mimi siwezi lala nyumba moja na 10 bob. Ni kitu ya kuinherit. Turatwara nai? Nenda ndagitari hane okuigira wega. Imeni affect sana etako Francis kudogo etako Kiambu. Samuel from Karatina nimejaribu kuacha pombe but nashindwa. Kuma Moro brother munini nimeyonyuaga. Okay? Naona? Ati yes, my dad and the cause ni negative talk from his sisters. Etako Kime kudogo etako Thika. Kindly ask Chris whether uria kwiragwo kure indo ciikiragwo ta cabaci citumaga mundu aturage o anyuaga ri niguo kindly. Tukinyie hau. Sawa. No ngenda gutwariria tacio maratwariria 22989 atokinya wikire ritwa riaku twaririe tuwe hingura ngoro niguo Chris akiuma haha tuko turikitie na tuhonetie no igwe aigwa alcoholism ni undu munene. Yes. Thaici ungiingira ta guku tukoragwo Kiambu uthie Murang'a uthie Nyeri oguo kugwetete nginya Nyandarua gutiri aciari matararira na mararira tondu uria tugire mucie nikuo tumite nikuo kihumo gitu na mucie ri nitugaga mucie ni system kwina ciana kwina aciari ni ta engine ya ngari uri ikoragwo na party nyingi na ciothe nigetha irute wira wega ri no muhaka o party ikorwo o kanyamu gakorwo gakiruta wira wega engine iyo riu he family umwe angigwa umwe angikorwo ari njohi-ini kana niwe muciari kana niwe mwana family iyo ni haraganaga tukauga ni atuika dysfunctional family ungikorwo wakurire kana urakurira tha ici family kwina muciari uranywa njohi kwi maundu ma ugutuika affected nimo ungikorwo urakurania na ringi mwaro wa nyuko ka muro wa nyuko uranywa njohi onawe na nduru wahutia njohi wa Karede ni ugutuika affected na aciari
ona okorwo matie mahutia njohi ni magũtuĩka affected ũguo nĩguo tũrauga atĩ harĩ na ũrĩa infected no inyuothe mũgũtuĩka affected ũngĩrora aciari aingĩ arĩa twaragia nao ona arĩa mareha ciana rehab nginya ũkĩaria nake nĩ ũraigua mũciari ũcio kĩmeciria ni affected ni ekirite thuti njega ena ngari nene no mũciari ũcio kĩmeciria biũ ni affected aciari aingĩ taru harĩ anake acio maria haha taru ũcio ũraigua ũnyuĩte njohi nginya aranyua lita 3 mwanake to ũcio mũciari ndakomaga aciari aingĩ matirakoma ũraigua mokĩra thaa 8 kũhoya ona ndakomete nĩkĩ tondũ etereire thimũ ĩrĩa kuma kũrĩa atoĩ erwo kana mwana kuri undu wahanika gutie kindu muciari wina mwana wa njohi etigirite ta kuona thimu ngeni tondu ona ithu twahuragira aciari na thimu ngeni nona aciari ni mararuta mbia gutwara ciana thibitari ona tigucitwara ni gwitwo maretwo taru ndanathie thibitari maita maingĩ njetetwo nginya guku Gikuyu na kuria kungi ugakora mwana ni aunekire kuguru ni aunekire moko auma njohi-ini riu muciari ni oratutuma ku nona kwina mathina maingĩ muno ukaigwa muciari ni atwarire mwana rehab ta 4 rehab ta 5 kuri nginya otwaritwo rehab 10 o makigeria gwetha kihonia no aigwa nginya aciari ni mareta nginya thuri makageria guthĩnja nginya gwika kuruta igongona o magietha kihonia kuo mode uguoria kari undu munene ni undu munene tariu ha njikaraga ruaka ongiumira hau o hau broti urakora andu ta 10 andu 15 anake less than 45 miaka 45 maikarite hau thi uguo aciari ao nio riu marathi guthukuma maneoka mugunda uguo makendia magacoka gu nginya aciari marakihurwo ni ciana ona kwe video ndakiriete ngauga riu aciari a Central Kenya aria aingĩ ona maraikara tondu ciana cimetereire uguo makue makue nigetha magayo magayo uguo riu niguo kurathi so tuuga njohi na mĩciĩ ni it's a big problem aciari aingĩ ona nĩ ta mangivire hope iyo uria wathomithirie mwana ukimuthomithia ukimutwara nginya university akiandikwo nginya makambuni na thirikari agicoka mĩciĩ mĩingĩ ona ũngĩthie thaa ici ndũngĩaga gũkora either mwana nĩ mũtware Qatar nĩ mũtware Dubai agacoka na ũngĩandĩkĩtwo Nairobi na nĩwe first born nĩ acokire mũciĩ rĩu mũciari ũcio rĩ ona akĩendaga gũkena ona agĩthiaga kanitha na akĩhokaga na akĩhoyaga thĩinĩ ngoro-inĩ ena thĩna meciria make mentally ndarĩ sawa no hau neho mĩrimũ ya meciria rĩu ĩreka ĩrarehera thĩna affection hano tuka affected ona ndũrĩ wamehutia no you are totally affected. Thank you. Chris thĩna wa alcoholism nginya meciria cia wewe mũruga hi guys dada amekunywa for more than 15 years na akikunywa ni vita tu niko salga hata sai mnaongea mimi ni mlevi nisaidieni bwana yangu hukunywa hadi anakojoa kwa kitanda. Yes. Okay. Mkwaje wa Karina Kambode salimia Chris na mwambie thanks for the advice, at least anko yangu amesikia najua atabadilika. Bro yangu amekunywa 12 years nisaidieni. Towe katirire Chris. Bere ya tuthiete he mĩciĩ ndiramenya kana twambĩrĩrie na ũrĩa mĩciĩ affected kana ũrĩa tũngĩtiga njohi. Twire wewe mutaramu wa mwena ũcio. Already to nĩ tũgwo ũrĩa ĩrĩ affected already nĩ twa exhaust hau nĩ twaria na nĩtũramenya ona nĩ ũraigua andũ nĩ marauga ũrĩa ĩrĩ affected maybe rĩu nĩ tũthiĩ rĩu kuonania kana mĩciĩ no ĩtuĩke kĩhonia kana magieka atia tũngĩteithia atia tondu solutions nĩcio tũrenda na ũrĩa tugaga o mũciĩ wĩna mathĩna maguo gũtirĩ mũciĩ ũhana ũrĩa ũngĩ na every individual o mũndũ wĩ njohi-inĩ akona mathĩna make okay koguo ona tũkĩheanaga solutions nĩ twendaga mũndũ ũrĩa wĩna thĩna oke kwĩ ndagĩtarĩ kana athi kwĩ mũtarani we mwenyewe nĩgetha mambe maarie nĩgetha eke atia eitũrũre no haha nĩ tũkwamba twarĩrĩria rĩu family ĩra affect kĩrĩa atĩa ĩra affect kana ĩngĩcũngĩra atĩa nĩgetha ĩtuĩke nĩ andũ maraingĩra addiction nĩ ũndũ wayo. Ũndũ wa mbere rĩ
mwana agikura muciĩ rĩ maũndũ marĩa marekwo muciĩ ũcio rĩ nĩguo athomaga mwana athomaga kũringana na ũrĩa arona tugaga man can see man can do ta rĩu ndĩarĩ handũ ndĩathiĩte kamũkawa-inĩ ndĩrona kabathi ndĩkararĩ handũ na kabathi ndĩ-inĩ kau to mararĩ metha-inĩ fulani rĩ njohi ĩrarĩ nyingĩ na kararĩ kabathi ndĩ ka mwanake mũnini mwanake ũrona nginya rĩngĩ arĩ cukuru na hararĩ na twana twĩ hau twana tũnini ona kamwe kana to ndĩarĩ na mwendo waka ona ndĩrona kana kamwe koete muzinga kanyitĩte muzinga gakegeria kũruta ũrĩa takangĩkunda ũgaitĩka ĩtũrũ wange nĩ manyuire njohi biũ mwana to ũcio rĩ ka nginya mwanake ũrekagĩrwo birthday rĩ we ndaranyua no nĩ arona andũ aya maranyua magakena nona ya ũngĩkorwo ũrĩ mũciĩ-inĩ rĩngĩ kĩhiko-inĩ ta rĩu Sunday nĩ nyonaga family nyingĩ mũthuri na mũtumia rĩngĩ ona mauma na ngũĩ magathiĩ kanitha mauma kanitha rĩ magathiĩ harĩa kamakis magaikara thĩ makanjia gũkunda mũtumia akanyua waini na ciana no irerorera all of a sudden nĩ arĩa makũhĩtanĩtie rĩ nĩ manjia nginya kũhaga nĩ mendana mwana ũcio arona atĩa mwanya ũcio arona njohi no rĩ kanyamũ gaka karanyua rĩ maranyua rĩ nĩko kega mũndũ arakarĩte rĩ yes ũngĩnyua rĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũkena na kũrĩ nginya ciana ciugaga rĩu age itũ maugaga rĩrĩa baba anyuaga rĩ nĩrĩo gwakorwo na thayũ tondũ baba nĩ aroka nĩkĩ na nyama na kĩ nona rĩu exposure arĩ exposure kuonia ciana atĩ njohi marĩ anini tondũ nĩ tuoire ũthũngũ mũno tũrona maũndũ marĩa tũrona movie-inĩ tukarehe mũciĩ tukaiga nginya atĩ ũgĩaka kamonde ũgĩaka harĩa atĩ nĩ ũrekĩra mbaa kũigĩrĩra maũndũ matutari namo kagazibo harĩa na njohi nona ugacoka mĩaka 30 ĩgĩũka rĩ nĩ ũrarera atĩ ciana ciaku nĩ ciakire atĩa ciarefire nginya ũguo tũhutithagia mwana atĩ kamũratina atĩ kunda ũti ũndũ kunda kanini mami wanyu nyũkwa kũmenya ũguo kaũndũ kau mwana ũcio areka kaũndũ kau kwanza rĩu takana gakahĩ ukanengere njohi ũguo kone baba ara kĩndũ gĩkĩ baba nĩ endete mũno na nĩ arane mwana ũcio in his mind agwĩka atĩa agũkora akĩmenyaga kanyamũ gaka ndadiendete ũguo gaka no ngageria no ũrĩa gũthiaga so environment ĩno tondũ nĩ permissive nĩ iretĩkĩria ũnyui wa njohi nĩ iretĩkĩria atĩ hĩndĩ ciothe kwĩna Easter kwĩna Christmas njohi o ũrĩa ũkiugire nginya cũcũ nĩ aranyua rĩu twana tũrĩa tũrakũrĩra kũu rĩ tũkaga kũnyua nĩkĩ they look forward gũtirĩ celebration yes ũguo nĩguo mageka gũkũ kũrarugwo mũratina ta mwanake ũũ auga atĩ matũire marugĩte mũratina rĩ mwanake ũcio arĩa angĩ magĩkua maĩ rĩ we akua mũratina rĩu no aigua aranyua lita 3 na ndangĩkoma na ciringi 10 so nuona rĩu mũciĩ ũrĩa ĩcũngagĩra then harĩ ũndũ ũngĩ genetics ũngĩkorwo kwanyu kwarĩ na family history hiyo ni number 2 yes rĩu ya mbere yuma environment na arĩ exposure expose mwana njohi then ĩno ĩngĩ rĩ ũngĩkorwo kwanyu kwĩna family history ya addiction ati kũnyua njohi addiction nĩ kũnyua rĩu ũgatuĩka mũrimũ ciana ici ciĩku iraciarwo kũu rĩ nĩ ikoragwo na risk nene mũno ũrwaigua ũrĩa ũthiaga thibitarĩ rĩngĩ wĩna cukari wĩ igũrũ ndagĩtarĩ akũria kwanyu nĩ mũrĩ ũguo na ithuĩ noguo tũragia nginya ti kũrĩo kũrwara mũrimũ wa njohi addiction ũgakora guka kana cũcũ kana no kotio kana kuri handu hari na line ejio yake ya njohi no uguo tikuga ati no muhaka urware o to ria mangwanyu ka babanyu angikona cukari kana pressure to nginya no risk yake iguru muno nona kogo family genetics yona no yake ate no icungire ki kurwara na kaingĩ ona ũngĩoka ũnjĩre ũhoro wa kana ũhũrĩre thimũ ũnjĩre mwana waku ena thĩna wa njohi nĩ ngũragia no ngũria kĩũria kĩmwe baba one anyua ka cũcũ wao kana ki na kaingĩ ikoragwo ĩrĩ positive nona koguo mwana ũyũ rĩ already agĩciarwo rĩ hena risk ya igũrũ mũno na tugaga nĩ from 37 to even 50% risk yake ya kunyua nona rĩu ũyũ waciarĩrwo kũu risk yake ĩ igũrũ na rĩngĩ harĩ ũngĩ waciarĩrwo kũndũ gũtarĩ na risk ĩyo na rĩngĩ magacemania manjie kunyua hamwe no uyu mweri already risk yake iguru koguo yes ya gutuika addicted nona ya na kaingĩ mĩciĩ ĩno ĩnyuagwo njohi rĩ rĩu number 3 rĩ nĩ gũkoragwo na ngũĩ
Ungĩkorwo nĩ baba anyu ũranyua rĩ, kana rĩngĩ maranyua na mamu wanyu rĩ, kana rĩngĩ ona ũyũ mũkũrũ brother anyu kana sister anyu nĩ anjirie kũnyua njohi rĩ, mĩciĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ tugaga kĩndũ gĩtagwo adverse childhood experiences, ACEs. Nĩ ũgũkora kwĩna neglect. Ciana nĩ itiganĩirio, itinathoma ũrĩa ciendete. Mwana ũyũ nĩ ahĩtũkire na nĩoĩ nĩ mũũgĩ, ndanatwarwo cukuru ĩrĩa akwendaga, atwarwo day school. Kũndũ gũkũ kwĩna nginya hitho ingĩ, maũndũ marekĩka. Baba nĩ aroka anyuĩte, ageka rĩngĩ ciĩko itarĩ njega, agathuguma mbere ya ciana, na kwĩna airĩtu. No na kĩũndũ kĩu, macio rĩu nĩmo maũndũ marĩa twĩtaga trauma. Na nĩ njũĩ nĩ mũigua maũndũ ma trauma makĩgwetwo, childhood trauma. No gũkorwo nginya na physical violence. Mami nĩ maingatirwo na ciana, marara kwa neighbor kana marara marigũ-inĩ. Mwana ũcio akũra na kĩndũ twĩtaga chronic stress. Toxic stress. Ati mwana ũyũ ena kĩguoya, atũra na anxiety. Nona, ona agĩthiĩ cukuru nĩ mwana ũrainaina mũno, agĩthiĩ high school nĩ mwana ũrainaina mũno. Tondũ ndaramenya mũciĩ kana nĩ kũrarwo. Rĩu atũraga amakĩte. Nĩ ũrona ciana ta icio. Nginya wamũne ibuku rĩake wonaga nginya ta rĩagĩa maĩ, kana nĩ rĩanjirie gwĩkũnja. Hĩndĩ ciothe arĩ mathĩna-inĩ. Mwana ũcio mũthenya ũrĩa akahutia njohi, ũmenye njohi tũmĩtaga depressant, nĩ horagĩria meciria, ĩshataga down the brain. Ona ti kũhoreria meciria, ĩhingaga ũguo ta volume ya radio. Mwana ũcio rĩrĩa akahutia njohi na atũire na anxiety ĩyo, mwana ũcio nĩ amĩingĩra. Nĩeciria nĩkĩo kĩhonia gĩake. Ĩni akĩigua wega kana agucie bangi nĩ ũguo. Rĩu ona kũgeria kũmũruta ikoragwo ĩ hinya gũkĩra mwana ũrĩa ũngĩ wakũrire mũciĩ-inĩ ũtarĩ na na ngũĩ icio. Nona, so nikio rona mĩciĩ ithuĩ ta aciari rĩu anini nĩ hena bata mũno. Environment ĩrĩa tũraigĩra ciana, tutigeke ũrĩa aciari aitũ mekaga 1970s na 80s na 90s. Rĩu twĩna gĩthomo. So onokorwo nĩ mũrarũa na mũthuri kana mũtumia rĩ, rũai bedroom, muoka hahe ciana rĩ, mahei environment njega. Tondũ ciana gũtirĩ ũndũ itamenyaga. Nĩ ikũmenya rĩu ritho nĩ kũringwo raringĩtwo, no mamu ndigũkũria nĩ ndĩramenya, kana baba hau ti bafu ũragũire, hau nĩ ndĩrona nĩ cuba kũringire na nĩ mamu ũrakũringire. Nona mwana ũcio arakũra na na trauma ĩyo. Nona haya, angĩkorwo nĩ baba ũranyua rĩ, ciana nĩ cianjia kũheo responsibility itarĩ ciacio. First born ũrĩa tugire rĩ, nĩ atuĩka parentified, nĩ atuĩka nĩwe mami na baba, athiĩ akahange. Okorwo kwĩna kana gaka kanini kena thĩna cukuru, we nĩ ũrerwo wambũithie ũthiĩ warie na mwarimũ ũcio. Nona mwana ũcio nĩ anjia gwĩka atĩa, aliona trauma na nĩ anjia gũte ũnini wake, wenda enjoy childhood yake. So harĩa kamecamĩro, harĩa akĩmecamĩra kana one kĩndũ gĩkũhoreria mathĩna maya, kũmũruta hau agakorwo thĩna. Aciari nĩ macangagĩra mũno harĩ kũnyua gwa ciana ciao. Macangagĩra mũno, kwanza thaa ici mũrerere ũrĩa tũrarera ciana, it is just ndiyo kana especially ithuĩ millennials tũrerwo nĩ gũcompensate nĩ ũrĩa twakĩrerirwo na thĩna. Mwana etia kĩna mũnengere, nginya ona okorwo nĩ njohi mũkũnyuaga mwana ũkĩuge baba acha ni ũkamũne. Nona, yes. So environment, upbringing, parenting, ũrĩa tũrarera ciana, ĩyo nayo no ĩra contribute. Na nĩ tũguo ũhoro wake wa genetics, nayo ndũngĩgĩcenjia. Ĩyo na ndũngĩhota kũgarũra, it is ndũngĩgarũra. Iyo si mapenzi yako. No nĩ wega okorwo tae mũciari rĩu tani mwana wakwa nĩ ngamwĩra atĩa na nĩoĩ kwanyu nĩ ngũmwĩra waithe ndonaga rĩu wake mwana gĩakwa eko kĩũĩ ũkũngenyua kidogo nĩ gũtuĩka addicted. Ona my nephews nĩ ciothe nĩ ndĩmeraga thakame ya gwitũ na njohi ti njega. Koguo na muona ta andũ marakenera njohi rĩ, inyuĩ ta menyai no mũthiĩ harĩa ndarĩ kana aya mamaguo marĩ, tondũ akĩrĩana twarĩ njohi-inĩ. Tũtirĩkĩtie nawe mũthikĩria tũgagũtwarĩria nĩ gwa 22989 woni waku kĩũria gĩaku 22989. Tũkwamba gũthiĩ kwĩ Ng'ang'a wa Njoroge twamũkĩre maya mathaa thita thĩinĩ wa studio na Dr. Chris Githae. Tũraria ũhoro wa ũnyui wa njohi na kĩndũ gĩtagwo addiction. Nĩ thaa thita. Good afternoon. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona
Wamburo kairete inoro noyo era sinamohu. Nakai moge nemutare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwĩrĩ wa kairĩtu karĩa korire mũthĩ wa Jumamothi mwena wa Kĩanjũgũ kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ waroka kuonekana ũtetwo kĩoro-inĩ kĩmwe. Nĩ ndeto yacũngĩrĩria marakara ma mũingĩ ũrĩa wamundia mwaki nyũmba ya mwĩkũĩrwo wa ngero ĩyo, na ũrĩa nĩ mamawe wa kairĩtu kau na maabitha a borithi mahũthĩra ndogo ya kũruta maithori kũharagania mũingĩ ũcio ũrĩa ũkũnyoteire muoyo wa mwĩkũĩrwo ũcio. Mwandĩki witũ Thaũri wa Mbogwa mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithia makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Thaũri. Thengi muno uranyamukira wega kuma itura-inĩ rĩa Rititi gũkũ nĩ gĩcunjĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa mũingĩ wa itura rĩrĩ ũkoretwo kana ũrũrũnganĩte kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa kairĩtu Chantel wa Rũgũrũ karĩa korire mũthĩ wa Juma no mũthĩ gakorwo konekanĩte gatetwo kĩoro. Na hugu ndĩna ũmwe wa aikari itura rĩrĩ, ino njĩra nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Kwa maitwa njĩtagwo Tony Nyaga, ndĩ mũikari wa Mathĩra, na kwĩ mũthenya wa Saturday kana gagwĩtwo Chantel wa Rũgũrũ nĩ gakuĩte nĩ kora, na mũthenya ũcio andũ makĩanjia gũgetha na agĩethwo mwana ũcio. Mũthenya wa Sunday nĩ gwakorirwo nguo iria gekĩrĩte cihithĩtwo thutha wa nyũmba ya mamawe, na ikĩoywo nĩ DCI igĩtwarwo government chemist magĩtwĩra tũratha mwana mũthenya wa ira tũramwaga. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩrĩo tũkorire kĩoro kĩa mũciĩ ũcio kĩhingĩtwo na kũbũri, na twa demand no nginya tũngĩmenya kĩhingĩtwo na kũbũri nĩkĩ, nĩrĩo tũbunjire na gũcũthĩrĩria na toci twakora mwana witũ aragĩtwo na agaikio kũrĩa thĩ. Tũhotire gũteithania na firefighters, twaingĩra twagucia mwana na twakora mwana ũcio atemangĩtwo icunjĩ igĩrĩ, akathecangwo ngingo, oragĩtwo gĩkuũ kĩna ruo mũno kĩa ũnyamu. Na hita ikarira rĩ itura rĩrĩ mũngĩenda atĩa? Tũngĩenda makesi maya ti ya kesi ya mbere ti ya kerĩ, twĩna cira wengire wa kana gwĩtwo Tamara karoragio na njĩra ĩyo na gagathikwo nyũmba ya mũndũ ũrĩa mũragĩte. Tũkarigwo rĩu tũkenda tũmenye atĩ okorwo nĩ arũme aitũ metha thĩna wa hakiri, tondũ rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ akũnyita mwana ũmwĩtaga mamawe na akoraga rĩ, tũkarigwo ciana citũ tũkũgitĩra kũ, tũkũrera kũ, nũũ ũgũtetera ciana citũ, nũũ ũkũrũgama nacio? Nĩ mwana tũrĩ atumia marĩtũragia mĩgongo, ciana ciao itikoragwo. Twĩna ruo rũingĩ mũno tũraikaria gũkũ. Nĩ rũgano rwa ruo andũ a itura rĩrĩ magĩtarĩria ũhoro ũrĩa gĩko gĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩhanĩka, na mũingĩ ũrĩa ũkũhĩrwo nĩ matũkũya wa itura rĩrĩ wakorwo ũgĩthiĩ nginya mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo ũcio na makorwo magĩcina nyũmba ya mwĩkũĩrwo ũcio, na nginyagia thaa ici mwĩrĩ wa kana kau wonekana gũkorwo ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyĩrĩ na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Njĩta Thaũri wa Mbogwa. Nĩ ngatho Thaũri, na ũkĩhũge ũgwati wa ndogo ĩyo ya gũita maithori mwena ũcio. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa aramatia marĩa matũrigicĩirie mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ morĩtie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian wĩtheme gũthũkangia mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo hũgũrũrũ-inĩ icio. Moigĩte mũtĩ mũthemba wa mikoko nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthũkangio mũno na takataka ĩrĩa ĩteagwo hũgũrũrũ-inĩ icio, makĩria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩyo mwena wa Tudor. Moigĩte mĩtĩ ĩyo yaga kũramatwo ona thamaki iria-inĩ rĩu cirĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Mĩtĩ ĩyo ya mikoko ĩhũthĩkaga ta imamo cia gũciarĩra nĩ thamaki. Na tunaambia watu wasikate mikoko, watu wapande mikoko na watu wasidhulumu mikoko, hasa kwa sababu ya pollution. Saa nyingine tunaweka maji chafu kutoka town inaingia hapa ndani. Tungeomba serikali ya kaunti ihakikishe maji yanayoingia kwenye mikoko yamesafishika. Jambo la heri pia inavuta mvua, bahari inakaa safi, pia itavutia watalii, wataona bahari inapendeza. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa atumia kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mathomithĩtio njĩra cia kuona irio rĩrĩa athuri ao mathiĩ kũraya gũcarĩria mahiũ nyeki na maĩ. Hĩndĩ ĩno kũrĩ na ng'aragu, mathomithĩtio kũrĩma nyeni, mboco gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ iria cikũraga na ihinda inini itegũbatara mbura nyingĩ. O ningĩ nĩ morĩtie thirikari kũgitĩra mĩgũnda yao ĩrĩa matigaga hĩndĩ ya thama ya gũcarĩria mahiũ irio.
Nimekuja kuangalia wenzangu ni nini ambayo mama mfugaji anafanya ili aweze kujitumu kimaisha, ili asihamehame, kwa sababu tuko katika tumetoka jamii ya wafugaji ambao wanahama wakati ya kiangazi kama sasa, kama vile tulivyoambiwa kule. Mara mingi wanaume hata usahau kuna familia, wanaangalia mifugo, wanahama na mifugo. Mama kule nyumbani umebaki na watoto. Je, kama wewe mama mfugaji, kama hauna another alternative way of living, kama kitchen garden yako, kuku pale, ni nini unaweza lisha naye watoto? We are the ones who are supplying meat all over the world, milk. Without us, there is no food in other countries. So what we urge the governments in all the counties or please ensure that you protect pastoralism, protect our land, our conservation, don't just take away. Tirihire kuria ikamba-ini kuria thirikari ithiite na mbere na gukinyaniria tabarira nene cia utambia wa maĩ matheru mwena wa ikamba-ini niguo kunina thina wa wagi wa maĩ gicigo-ini kiu tauni-ini ya Machakos. Ni imwe iria itanyitwo kugunĩka na tabarira iyo, mubango-ini uria utanyitwo kurika wega mbere ya mwaka wa 2040. Itĩna ria mbere ria tabarira ino ritanyitwo kuguna aikari 150,000, namba iria itanyitwo kwambatira ona makiria mbere ya mwaka wa 2040. Tabarira iyo irakinyana ni ruhonge rwa TADA. Afitha munene wa ruhonge rũu Sami na Pros akiuga ni marikitie gutambiria family 500,000 ũtungata ũcio wa maĩ. Mradi huu iko katika Machakos County. Tuna implement katika program tunaita Kenya Town Sustainable Water and Sanitation Program. Mradi huu imechukua serikali karibu bilioni 1 na 200 million, 1.2 billion kufikia hapa sasa. Tayari mradi inatumika, tuko katika 91%. Kuna components kidogo kidogo ambayo tumezungumzia kama connection to power. Kuna shida kidogo ya Kenya Power na tunaongea na Kenya Power pamoja na county tuhakikishe kwamba hiyo imetatuliwa, ili kwamba kwa mwezi wa 4 mradi huu uwe tayari kuja kuwa commissioned au kuanzishwa. Na tayari wananchi ama household 1,500 yanatumia maji katika ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tukomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Muthenya nogakia Vava anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari, tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya kuimportwo, we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tabarira ya Hagaria ni guku kwa Inooro FM o rucini o rucini. Mogene motare Inooro FM.
miaka na itedona ndetha muthenya wa Tuesday thiini wa githaa gia thirika twitaga muthenya wa guthoma tutigagirira he kaundu keru twathoma na nikio thiini wa studio twina Dr. Chris Agithaa Kimaru muheire ritwa ndagitari Dr. Very good. Ngena mundu rari gitare thima kahona ri mundu cinyagiro kinya ukona ngerenwa. Thank you so much. Dada riri hena andu me mitambo-ini thaa ici mundu ena handu arenda kuguthuka no ni araigua ena namba yaku ringi no akuhurire tuhe namba yaku ndagitari. Namba yakwa ni 0726 619 079. Ndimecokere 0726 619 079. No ujethe mitambo-ini social media Chris Kim Recovery kana ni Facebook kana ni TikTok kana ni ona Twitter X no unyone na YouTube pia. Ndagitari twina ciuria nyingi muno guku gwa 22989 ici ona tungegeria gucokia ciothe tutingihota no tukwamba guka mwena waku tondu hena githomo ratuthomithio muthi niguo twarikia nawe ri twitukire ciire ciganona ona tungihota guteithia andu atano ri ntuko tweka kaundu mundu tutagukinyira ni ukuhura na thimu kana ukurira thimu mukomukianiria nake turari horo wa micii no uria icungagira kana engiteithiriria kunina unyui wa njohi nima already nituonete kuri maundu family etangigiteithia oko ni genetics na tukiugire nitwauga okorwo muciaritwo kuri family ana corona thina wa njohi ni wega ciana mucie menyithie na okorwo ciana ni igikurite ithie ikimenyaga ati kwina gathina kau nigetha onacio ikianjia family ciacio ikameraga ati kwina thina ithui nturi gathina ka njohi koguo na mungianjia kunywa njohi mukoragwo mukimenya ati mwina risk nene muno ya kuingira njohi-ini addiction okay then nitwarithia horo wa trauma na tutigutira tugicoka hau trauma no ikorwo i physical trauma kuhurwo bara ti bara ile atwahuragwo kuri bara riu ukona nginya muciari ucio arahura mwana ucio ni gukorwo ena kiundu na mwana ucio agakuwa ngurario icio nginya ari mukuru na kuri emotional abuse na nginya emotional trauma one ciugo ingi cie muciari agwetaga mwana agikura no kaigwa ciugo icio ni ciaguraria mwana ucio ni akwira ruhano nduri muthaka nduri hakiri itugo tweragwo wewe ng'ombe ota maitugu kana thoguo tugo tu tuhana gatali kaundu kanene no mwana ucio no akuwe kaundu kau akagia na kindu twitaga low self esteem low self esteem ni kwaga kwitikia nduiganetie ati ona uri andu-ini we wiguaga tota iganetie ndura fit ona andu makiaria nginya kirathi we ni uramaka tondu muciari amenyerete gukwira atia we kira we ona ni ndui uwi we hindi ciothe muciari akoni ni arago put down kiundu kiu ugakura nakio wina low self esteem na aria ingi makura na low self esteem ndiri umwe twikunyita njohi ungitukora haria kirabu-ini aha ni uraki nduta hau unaniambia nini no rire itanyuite hana hana ngoko njurire nona kiundu kiu kia low self esteem na niturakiona muno kuri anake anini kiumite mucie nona riu nikio tukuga mucie no gikorwo gikihumo giake gia murimu uyu tondu mwana uyu agikorwo akiuma mucie na ndeitikitie ri akagia witikio ucio wake okaumako confidence iyo ini koguo riria akundaga cohi ri tani ndakundaga cohi ri mbere ndamwirire ni ndaiguire ndi master na kiundu kiu kia master gitianyumire nie ndingianyuire njohi guti undu itangiekire guti mundu itangi approach ri ona ri nginya yes Dutch college ri twerago Dutch college nona na koguo tukirera ciana tugakoragwo ni at least nginya miario ri turaria tugeka atia tukemenyerera muno then nitwarithie uhoro ucio wa kurera ciana uguo turarera ciana ati kindu giothe anything kindu giothe wenda kababa kamam kindu giothe wenda no muhaka wone uguo tigo muturire uri mwana ucio akinya 15 16 ajia guthi college na kiri gathina goka ri ni aremwo
agweka atia akurira njohi-ini akurira njohi-ini akurira bangi-ini ini na ciana ici nĩ iranyua bangi muno koguo mirerera turarera ciana no muhaka tukorwo tukika atia kumera nĩ ciagaga yes nĩ ciagaga na to muhaka ugie kindu giothe urenda maica-ini yeah haya riu nĩ tugithiaga uguo mwana family gaikorwo ni ina addiction tuge riu mwana umwe kana ringi muciari ena addiction riu ni kugiaga indo twitaga ta codependency ni muciari umwe kana one of the siblings agakorwo relationship yake noyo wina njohi wina thina wa njohi ti normal nikirire muno nikirire ginya gukira weno yatuika ginya ona ni ra affect uyu wina njohi o wina thina wa njohi unaona ni tuikire ginya ona muciari uyu riu maica make ni marugamire na tumionaga muno kuri maito aito ni mathinagia muno ni codependency ugakorwo wendire mwana uyu ni uriganirwo ciana ici ingi riu na maica maku ni marugamire ni togeire ga project codependency icio ni muthuri mugima yes uyu ni muthuri mugima na hena nyina hari hena nyina mwana ni athomithirio agikinya ni akigia degree ciake na ki no ginya wirona akafutwo ni njohi mamu wao no orathaitha baba wao mwethere wira tukamucokia wira tukamuigira biashara akanyitwo tukamuruta akanyitwo ringi tukamuruta muciari ucio ni arugamirie maundu make mothe na ciana iria ingi ona akuhurira ringi ni brother aku kona thina akuhurira wakarindi uita imagine brother waku riu tugwika ate ona ndamba gukuria ciana ciaku ihana ate kana gwaku kuhana ate iyo ni codependency ucio ni thina ungi developaga ki micii-ini ina ki ina addicts na nikugiaga na micii ino tugire ya haragana ri nikugiaga na unhealthy roles ugakora family uria yabataire guikara ri tiguo ikarite gukagia na roles tugaga roles ithano ya mbere gugakorwo kwina uyura wina thina wa njohi tuge addict then gukagia mundu etagwo enabler ni uyu ni ageragia guteithia muno nyageragia kuhumbira thoni cio yuranywa njohi na kaingi akoragwo ari muciari kana first born especially muiretu ugakora anyitwo no uramutumira mbeca ekatia no uramutumira mbeca no riu igakorwo ona ti guteithia arateithia riu ni guthukia arathukia tondu mwana kio ka muiretu wina thina wa njohi tuma ona nyitwo ri augaga hurirai wakari hurirai my sister hurirai mami hurirai baba to nio ino akurutwo ki ngori-ini iyo ucio tumwitaga enabler families ici cina thina wa njohi ni gucoka gukagia na mundu twitaga hero nake ri hero ni erutanagiria biu nigetha ahumbire riu mucii wothe thoni nigetha mucii uyu ri agerie kugucia kuaga na ciande ari wika oko ni guthoma agathoma biu no nuona ona ndanahota kuenjoy unini wake kana youth yake mundu ucio nake no ria mwisho ri no ekere ki addict baadaye okay nikugia na mundu etagwo scapegoat onake family-ini scapegoat ni okua mathina mothe ma family na kaingĩ pia ni gukorwo na lost child twana tukoragwo ku tutaramenya nginya twina ku to ni kwagire mucio wina mathina maingi ma njohi riu ona tutimenyaga tumenyaga kana gethiri kana getuka no karathoma kari ona ithe ndamenyaga ona gugitanirwo irio ri ni mamu wao ni agwitanira irio ciothe acoke aya eko kamau nona karioko nona kau gatuikaga so independent ona gatienda gatuika associated na family yo muronywa murweka ate nie ndire hau na ni hage kana ka last born kara gatuika pampered tugetaga mascot kaka niko gatuika riu onoko kwina thina uhana ate wa njohi gaka niko kamuheaga fan niko kamukenagia ona baba guka goka gaka uga atia eko mwana na inywe muri 10 haha auga eko mwana
mwana kaneo thwiti inyuĩ mũikarĩte akanoko gakenagia baba kana mami kana ũrĩa wĩna thĩna wa njohi ona kangĩ mũimitĩtie ũrĩa athiaga kau nĩ gacokaga gakorwo na thĩna ona no gakorwo na thĩna baadaye wa gwĩka atĩa wa addiction so nona kuharaganaga family ĩno ĩgatuĩka dysfunctional ũrĩa ũngĩ expect family atĩ nĩ na communication gũtirĩ communication kũrĩ thiri nyingĩ mũno family-inĩ ĩno family ina thĩna wa njohi gũtiaragio mũno nĩ mũgwĩthie kuga baba nĩ arathugumire kĩrĩa gĩtanda koguo no ko nĩ mattress ya igwanja ĩragwo nĩ hao nĩ ya mwana na mwana ũcio akĩigua atĩa aigua ũru to nĩ amenya nĩ baba no nĩ merirwo atĩa matingĩaria nĩ gũkoragwo nginya nayo tugire role reversal mwana ũrĩa mũkũrũ agatuĩka nĩwe mũciari yes na gũtikoragwo na trust kwĩhokana gũtikoragwo kwĩhokana tondũ baba wanyu nĩ ũrĩa wĩna thĩna wa njohi okorwo nĩ baba wanyu kana nĩ mamu wanyu nĩ akuga ũũ acoka ageka ũngĩ yani andũ ti matiaminianĩte gũtirĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa ũngĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ ona okorwo nĩ kũrĩ nginya na maũndũ mangĩ ma ũcaitani atĩ ũraigua baba wanyu nĩ arekire kaũndũ na mwana ũmwe kana hitho icio na ciana ici gũkũra rĩ nĩ icio nĩ cigũkwĩra ciĩtagwo na gĩthũngũ adverse childhood experiences ciana ici cia mũciĩ ũyũ ciakũra rĩ maũndũ maya ma affect emotionally na psychologically macokaga maka affect ihiko ciao kana relationship ciao baadaye tondũ tariu tuge mũirĩtu umĩte family ĩno rĩ akũra rĩ athi kĩhiko-inĩ rĩ we ndamenyerete kwaria koguo ona angĩthiĩ anjie kũ date monane na mwanake ũraria mũno matihotanaga tondũ oĩ mũndũ aigaga thiri ciake nona rĩu matihotaga mũno ũyũ nake rĩngĩ tuge enabler ũyũ mũkũrũ ũrĩa watuirwo mũciari watuĩkire parentified mũirĩtu tuge mũirĩtu athi kĩhiko-inĩ akore mwanake ta kamonde rĩu arenda gũtuĩka nĩwe ndũĩ rĩu kũrĩa nĩwe mũciari nona na kaingĩ no iguaga ona nĩ njũĩ athikĩrĩria arĩa mahikĩtie first born rĩngĩ maumĩte such families nĩ makoragwo na gathĩna kau nĩ magũikarĩrwo so ũguo nĩguo ngũmwĩraga mĩciĩ ĩno ĩna addiction nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ mũno na mathĩna macio mangĩaga kwarĩrĩrio kana mũtuĩke atĩ mũroka ũthi gũkũ mũtirarĩrĩria mathĩna macio mũtirenda kwaria maũndũ uncomfortable maũndũ marĩa nĩ mwamenyerire thiri mũtirenda kwaria maũndũ maya maritũ mwendaga kumasweep under the carpet mutiendaga mathĩna macio magũthiĩ mathiĩte na mbere magũthiĩ generation ĩno ĩngĩ makora mũciĩ ũcio watuĩkire wa addicts mũrigagwo nĩkĩ yes tondũ mũtiraigĩrĩra maũndũ mothe metha-inĩ nĩ kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha meke atĩa maadresswo. Thank you daktari yes, na mũthikĩrĩria thaa thita ĩhandĩte wega na ndagĩka 20 mũthenya nĩ Tuesday na nĩ Tuesday tarĩki 10 mweri wa February mwaka wa 20 nege ciringi 10,000 oroha mitambo-inĩ na mbeca icio nĩ cia kĩndũ gĩtagwo changamkia turauga kiumia gĩkĩ nĩ kĩa wendo ũngĩnengera 10,000 rĩngĩ no ũtuge mũciari waku no ũtuge mwendwa waku no ũtuge mwana waku ona no we tuge we mwene we nĩwe ũĩ harĩa kĩratũ gĩkũhihinyĩte na ũngĩrika gwachangamkia tamaka no wone mbeca ici na kũrika mwena ũcio ũndũ mũhũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2# *236 *2# auguo cokia kĩũria kĩmwe mũthikĩrĩria cokia ciũria igĩrĩ na tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtanĩra ciringi 10,000. Thank you so much. *236 *2# na twina SMS nyingĩ mũno Njoroge Troka Derwa asante sana mũndũ wĩtagwo kuma Kasarani salimia daktari etagwo Gateyo Rugudi thank you Gotho omwene Nyambari aroria atĩrĩrĩ addiction ĩno wauga ĩkoragwo thĩinĩ wa family genes rĩ no inyite mũtumia aca ndĩ mũtumia no wagũka atarĩu niĩ mũirĩtu wa family ĩyo wa Karĩndĩ eni wega nĩ akira mũtu wega addiction mũrimũ ũyũ ndũĩ na noria kĩũria kĩega mũrimũ ũyũ ndũĩ gender ndũĩ mbeca ndũĩ gũtirĩ kĩndũ ũĩ mũrimũ ũyũ ũra affect atumia na athuri na anake na ciana na arĩa me mbeca na arĩa matarĩ mbeca mũrimũ gũtirĩ family ũĩ ũko affect single mother ũka affect family nene ũka affect guka cũcũ gũtirĩ mũrimũ ũyũ
Ni moru. Addiction and it is a disease. It is a disease. No ginya twetekire uguo. No ginya twetekire. Eke tweke ati ndagitari. Ndina ciuria nyingi muno cia tutige kuigania. Muna kuno arekia. Ndirekete tiwe thi tukiaragia. Taigua terere. Hai Wakarende, mimi nakunywa pombe from 2016 hadi saa hii. Nilishindwa hadi kuoa, nafanyanga kazi poa hadi mwezi inaisha. After kulipwa narudingi job pesa ikiisha. Nilifukuzwa home juu ya kuuliza dad maswali. Please nisaidieni. Riu kesi teo ri nio ngugaga mundu tocio angioka tuikare thi nake ri tuguthikiriria tumenye ciuria ici endaga kuria nginya baba wao ni iriku tondu no ukore mwanake tocio ri family ino akureire ri kuri maundu mahanikire ari munini na maundu macio bado no ma ndari ahota kwaria kana ona ndoi ni mamu affectire Wakarinde mungiingira kirabu kiroko mukore andu makiruta roko mumorie umwe we unywa njohi niki uranywa njohi kiroko niki uranywa njohi na neguthukagira niki othe makoragwo na answers no gutire itumi icio ona ticio ungiikara na mundu ucio wenjere wega ni ugukora kwina itumi nginya we atoi kwitu maundu mahanekire ringi o micini na wedo ni mama mo affectaga kwi mangi mathia na mbere o micini iyo na ndoi ni mama mo affectaga tariu hari kaundu nyonete ndanaigua na ndanona nginya micini ingi ugakora kundu muciari ni arenda ciana imwe muno ukira iria ingi na kaingi ugakora nginya ni ciana irendo tondu ituitwo kwao uraigua kaundu ta kau na ugakora haya na nima ciana ici ni ciendirwo muno na riu ugakora kuri mwana wakura akionaga maundu macio agakura na resentment na marakara maingi muno na marakara macio ri ni ukoraga andu aingi mari in addiction ni makona marakara macio ona ungigathi ukore ta riu uthikiririe andu are maranywa njohi ta riu icio cia kiroko riu andu are addicted ni ukora mena marakara maingi muno against ringi muciari against ringi mamu wao baba wao kana family at large na wathikiriria ri ukaigua ni kiundu kiahanikire ki o muci haria wana-ini ate mie kama sijakunywa natetemekanga hadi mikono. Madamu wangu ananiambianga ananipendanga nikiwa mlevi juu nampendanga sana. Nikiacha si kwangu kumeisha. Undu wa mbere kiu ni kiuria kiega na arehe maundu meri. Undu wa mbere no ria wa bata muno ni ati mundu ucio okone ajitie kuinaina moko ucio ni mundu murwaru riu pio ena severe addiction. Ucio ni mundu bataire gukorwo atakuhutia njohi tondu ena withdrawals iria riu tugaga system yaku ya brain central nervous system ni menyerete njohi no ginya korwo wi hai njohi ni depressant ishataga down hakiri na riu ungimenyera ri nona hakiri ciaku ni ciamenyera riu kiroko riria utanywite ri nikio urainaina tondu ki tondu nduhete kiria hakiri ciaku kiria kibataire na nona nginya andu magithithina ta ne ndathithinaga muno na hau niho kinyaga nginya ukanjia kuona hallucinations icio ciothe ne withdraws na nginya amwe maitaga maithori aria angi ne guturwo ni kiongo kuri matahikaga icio ciothe ne withdraws so mundu ucio muthuri ucio orari hau already ena murimu koguo mutumia kumwira akenaga riria anywite mutumia ucio ringi we ndoi tutikumukua uru tondu ti andu aingi mamenyaga ati haria undu uyu guthirira mundu angiokorwo ni anjirie kuinaina ri ini nario ini riria ri breakaga down njohi ri riria rimitaga na njohi every time ri iri hana atia riria ini riu rikaremwo ri ithe mundu ucio twagukuaga ku mutumia ucio akaigua atia so uria twikaga Wakarinde tutikuaga andu tacio tumeraga ukai kana tugathi kuri family tugeka kindu twitaga family intervention tukamathomithia nigetha manyite njohi niki na murimu uyu wanjagia ku ka murimu uyu uhana uniki nigetha makanyita ta kuinaina moko it is not funny to ringi mutumia na akari kaundu kega yes mundu riria anyuite ri ndagikoragwo ari hyper muno ko ni aguka mwite baby ginya hindi yo nirio witago maritwa ginya mothe mega mario kugwetaga kiroko ni riu getu mothe no mundu ucio ri ndari sawa hindi yo ni undu ena njohi hakiri-ini
ubataire ku riria ari atanyuite ri maundu macio nire abataire gukorwo agika kogo mutumia ta ucio ri abataire gwika ate abataire gutwara muthuri ki one ndagitari wa meciria kana one mutarani no kone makuhota ekwo nyamu twitaga detox kana ekwo full treatment ya rehabilitation yani athia rigitwo murimu uyu tone twogire ni murimu ota pressure kana diabetes na nikyo kuria rehabu-ini ta gwito Resolutions Recovery Center twekaga ke program ya thiko 90 ya wekata ya detox ya ugoka ugekwa detox ugacoka tukarora ini ria kuria rihana na ugacoka ugekwa ate ugekwa counseling ugatarwo mutarani waku peke yako mieri eno 3 oko kwina maundu ginya ma family igetwo igoka igaiturura maundu mothe king'ang'a-ini maundu ma mothe ono kone mahanikire 1970 ka 1980 o riria mahanikire mothe makariririo then tukamenya after ukiuma ri uguthie ku iyo nio twitaga kurigita murimo wake wa addiction he mundu auga haha we ni muthigari no ni afutirwo ni undu wa kunywa njohi ni aremirwo ni guthie mucii ku report ati ni afutwo riu arutaga mawira manyuo kiria ekaga akanyua na thaa ici turaria nawe ni kunywa ranywa kau ni kaundu kahanikaga muno tondu ungigakora arefi aingi twakoragwo tukiura hindi ciothe ni kura turora kuma family-ini ni undu wa giconoko twakoragwo na giconoko hindi ciothe ni ubutirwo wira ni wiirwo bia ni wiire bia kwanyu giconoko kiu ri nikio kiratuma muthigari uyu ndakahote kuinuka guthie kuga ki ni gwathire uguo no riu hari ari maisha-ini make ri kindu kimwe tu kingimuteithia ni gwitikira ati ena murimu na maundu haria makinyite ri family mucii no gukihonia no muhaka acoke mucii auge uria kuri tondu ria mwico ona ngithiruruka ati athino aciari aria kana family iria yaku o uria hana no mangiguteithia tondu njuragia mundu tariu tuge ukomete Kenyatta kana kiri thibitari ri biru andu mage makuriha biru ri ria mwico no goka no family iyo so muthigari uyu ri kona no ahurire thimu kana fatadikete atiriri I was a police officer got dismissed and I'm ashamed kurudi nyumbani sasa niko Kiadutu doing manual jobs ndio at least nipate za kukunywa alikuria munata wako Kiadutu theka ona twarikuo December na munata wako aitagwo Dr. Susan Gitau na ngadana muona nginya guku niokaga niona ona dio ka kono atuhe namba na no ingiamba gutumira namba mamwethe tondu mundu ta ucio nginya nitumutwaraga mucii ni undu wa giconoko kiu ri tugathie nake mucii tondu hau noho hariuma kihonia o uria tugire mucii no korwo no gukorwo kwina mathina no no kumaga kihonia tondu riu ona ikara Kiadutu ri no riu araikara no uria ndaikaraga Choka tondu Choka gutie mundu wa njui koguo na ingianyuire na ndute nguo na ndarutaga nguo muno ndikunywa ni ndendete muno die niki ndaigua ta ndi Mombasa ne kaundu kau gakuruta nguo ni ndendete muno tondu ndia mwerire rimwe ndainukite mucii tondu ne hari gatangi ka mai hau mucii kana ne iria ndaciaurire ciothe na ciana riu to irona niko ni akianjia gutubira ri ciana ciothe igiuka mugitubira gatangi-ini ka mai haria weru-ini woi ndire kindu thiaga gatangi-ini kauga muthe akiona akiuga ni tuleka ni ngiumeria ni ndonaga mai ngaingira na ti mbere kuingira moro wa njohi na addiction ti njega mundu uyu ni njui tatuhe namba yaku in fact no uheane namba yaku haha reke ndimahe namba na kekore mitambo-ini athikiririe no we namba iyo akuhurire na mundu ona angihura rimwe eage kuingira ringi ndi handu ta haha kana ringi ndi na mundu ndirariria ugerie ringi ona kunyandikira message namba yakwa ni 0726 619 079 nake jokere 0726 619 079 aria me mitambo-ini maybe kuria nenda-ini no TikTok no jethe Chris Kim Recovery Facebook ni Chris Kim Recovery na Twitter no jethe Chris Storyteller
My firstborn is 25 years. He's a graduate. He lost his job last year because of alcoholism. I took him to rehab. Now he has relapsed. As we talk, he stole 40K from my phone and disappeared from home, not responding to any calls or SMS. Kindly help. Tago Nyambura Nairobi. Oi, Nyambura, pole muno ni undu ucio. Guti kindu gikoragwo kiuru ta relapse ni gucokerera njohi kana kiri urahuthagira na ringi ni uranjitie kurigitwo na tutibule maga mundu uyu wa relapse uyu wina thina wa addiction na tutingibule mu nginya ndagitari aria mari nake kuria rehab-ini tondu murimu uyu ona WHO World Health Organization ikoragwo yugite it's a complex disease. No igwa uria twareleithia maundu macio ma family ni murimu ungikorwo uracungirwo ni maundu very tofauti muno. So mwanake to uyu regi uyu oete ngiri 40 ri mwanake to uyu no wirwo agikura ari mwanake mwega muno nginya ari high school ari mwanake mwega muno no nginya arahituka agathie nginya university no kuri kaundu ringi mutarani atari akinyira akamenya niki tondu ngukwira wa Karindi na Kamonde gutiri na muthikiriria gutiri mundu wendaga gukorwo ari in addiction. Ona ithuĩ tukianjia njohi twanjagia tu tondu ni starehe na tuiguire ithaka ona uria wanjagia bangi na muguka no gutiri mundu wendaga gugakinya ati ni uraia mbeca cia mamu wanyu ya koguo Nyambura to ni aturia ri mwana uyu no kumwetha tuguthi na mbere kumwetha na haria kuonekera ri ona tutigeke ola twikaga na ihenya tukamutwara borithi tondu anona ciana nyingi itwaritwo borithi kuu cia twaro borithi ri ikagerwo ngero maundu mangi mbere twambe twitikire uyu ni murimu ori utanginyita mundu wina shukari umutware tondu ati ni anyua cai wina shukari na ni arwara umutware borithi umutwaraga kumutwara thibitari so Nyambura ona wanyita mwana kioyo ndukamutware borithi mutware kwi ndagitari na to muhaka acoke rehab tondu already ni athiete rehab ringi nginya kwarithio na kuringana riu uri ogwika kuma ndagika ino uri okumwamukira ta prodigal son niguo egwika atia ni kudetermine uria mwana ke wa react na niguo njiraga families aciari ona siblings uria muratiriti ciana siblings cianyu kana aria me njohi-ini niguo guku determine kana makuma njohi-ini ta gwitu ithuĩ turiana ithuĩ twari njohi-ini ona twikite maundu macio na twethetie indo na turumite aciari no waheagwo irio ni uguka ukanegenio no ni ukuheo irio na nikio njugaga mami na baba mari karatina ni menyaga nio matumire ngauma njohi-ini ona ingiathire gwa sister yakwa haruai ona ndimwikite maundu macio mothe ngamuiya nginya mbeca ngangendia nginya shares cia stock exchange haha Nairobi maundu macio mothe ingiathire njikare hauja njuge Kate ndirendo irio cia kuria atanipatia ona ni akunjuria wina handu ha gukoma nona so ni njui mana tugera ngero muno aya manyuaga aturaria horo wao mana tugera ngero no kindu tutakanina ni wendo na ni njui ni hinya it is very difficult kwenda mundu wina thina wa njohi tondu guti undu atangigwika nigetha nywe njohi na tikwenda ni hakiri yake yacenjirie ni mento hakiri ciake ciacenjirie agikorwo ati ndangisurvive atagwika ate atanyuite koguo ni kuiya thimu yaku ri ria mwi holiday ri ni akumiya na tikwenda ati arenda gukuiguithia uru turikie na mundu ri haha arauga naitwa Sam. My dad alikuwa mlevi, alipass juu ya pombe. Then sisi wengine ni walevi, but mimi hujaribu kuacha, but naachanga tu wiki moja. Please nisaidieni. Sad It is sad. Na ucio ni undu uria riu ngukwiraga wa genetics. Kiondu generational na ciana icio na igiciarwo ringi already mari at risk na ringi makianjia kunywa njohi matakumenya kwina thina matakumenya me predisposed kuingira in addiction riu mwana ke uyu
uri ngienda uri ngimutara ni ambe atige kurora ayangi tondu we ni ageragia ri we mwenyewe ni ageragia nginya wiki ino ri wiki ino emwe ri ku ni kugeria kunene muno oko ni ageragia wiki emwe no riu thina ni acenjagia nginya environment tondu environment ni muhimu muno ona ithu twarikia kunywa njohi twatiga kunywa njohi ni kweherera twehereire ki environment na rimwe tukeherera nginya andu twendete nginya ma cousins tukamarenga biu nigetha tweke atia tutige njohi uri ngienda mwanake uyu uri ngiekeri kono we namba yakwa o yo heanire a reach out anyandikire message tono nyende kumenya riri yes ni aingi family-ini no kila mmoja ena experience ciake na ki na njohi na family iyo koguo ringi we trauma ciake ri tiria cio yungi na tondu we ni arameki nginya step iyo ri kono tumuteithie we mwenyewe agerie kwirugamia ri ringi ni wongeteithia ayangi nona so oko ni ageragia nginya wiki iyo emwe ri no tumwire for instance it is possible na no okay therapy na no join support group ta ya Alcoholic Anonymous Alcoholic Anonymous ni handu andu macemanagia aria maratiga njohi gutiri umenyaga uri ungi na mutiaragia ndeto cio uri ungi mugathie mugashare story cianyu kwi mabuku mathomagwo ta riu Nairobi kwina nyingi muno Holy Family Basilica All Saints Cathedral Westlands Shrine kanitha nyingi na to kanitha-ini ni cemanagia nginya kundu kungi to ti nyamu ya kanitha yoyote waingira kuri waheana rugano rwaku ri no igua we motivated iyo ni njira emwe ageri chauti ri niona no thindi mwethe hari ari tuikare thi nake tugerie gwika atia kwaria tondu angikora aratiga njohi na agacoka mucii ri no ari nyua tondu aya giothe ne mareka atia no maranyua. Yes, thank you Chris. Atiriri mimi najaribu kuacha pombe naingia kwa pub naitisha soda hakuna kujaji tunasikiza hakuna kujaji. Sikia hai mimi huwa najaribu kuacha pombe naingia kwa pub naitisha soda lakini mwisho nitaitisha pombe na nilikuwa nimeitisha soda naweza fanyaje saidia ugeuga atiriri tunyitithanie mimi najaribu kuacha pombe lakini nikipitia kwa klabu nisikie ngoma tu naingia kwa club na kunywa riu acio nimeka wega muno ni ciuria icio na ni maturehera aspect yetagwo trigger guti mundu wananyua njohi utakoragwo na trigger ciake trigger ni kuga kiundu kirakuririkania haria wari na kwaria ma wakarindi na kamonde njohi ni thaka na haria manyua nona magikenerera na hakiri yaku ri waje kunywa njohi ri ni cenjagia na igakorwo ni irenda kiundu kiu neo twitaga addiction igakinya handu nginya igakorwo ndungiikara utanyuite nigetha wigue kiundu kiriku kiu riu riria watiga ri thina uria munene ukoragwo uri kweherera maundu maragutriga marakuririkania ki haria wari ni nyoteo ta riu ungiingira kirabu uguo ona ukorwo uranywa soda ukiona mubira ri munungo wa njohi brain yaku iririkanaga to njohi nginya niririkanaga aria mwanyuaga na oria mahana munungo ucio matawa macio nyimbo icio kila kitu nikio wonaga mundu agitiga njohi arafu ringi ahurirwo ni murata wake manyuaga nake ajagio kugia ki anxiety na kibebe we okangocomore ya ukajia ki iyo cravings igoka ugekora nona yeni wikite uria na nikio wonaga murevi for instance agiuma haha athie town ingi ona ndatindaga akiuria ona ndakorora muno nginya ni aramenya uria nginya ni akumenya no akuria horo wake wa kirabu niki tondu brain yake ni ramenya uria nwe ungikorwo akimenya kuria kirabu kiri so ni meherere triggers okono warikania na njohi tiga guthie hari eri no tiga gwika maundu tugaga PPT eherera PPT people places and things andu amwanyuaga nao kuria waikaraga na maundu maria wekaga ukinyua no muhaka weherere jarie mabeste meru niguo twekire tugitiga kuingira kiria eka mwana ndikwenda oro wake oko tani riu ni ndatigire guthie Sabina na Aston Villa tondu ingigithie ri onako ngwenda maundu mangi ri no ndire nyua ndigana na kuiva riu
no kone kiwira ri ugakimenya uria gwika ni mugithi wa Inoro ni no day night no he mutumia wakwira thank you muno na mutumia ucio uga ndagatware mwana wake borithi Nyambura I uga thank you for responding, kindly refer me to a hospital, take him, he just received a call, he's in Nairobi drinking and smoking. Is it possible you can reach him there and give directions? Toko yana namba yako riu kuma hau mundu othe gukwenda arie nawe directly no at least Nyambura and relief you get at it, least no kona ni arageria kuhurira no heane namba regire ya mwisho 0726 619 079 0726 619 079 no jethe mitambo-ini Chris Kim Recovery na no nyonyende kuga to ne njwire ngene kurekia turarikia there is hope ugianjirire miaka 9 mithiru ati ni ngakorwo giaria Inoro ati ni ngakorwo ngirikia masters yakwa by the masters ndirarikia Africa Nazarene ni kuo thomagira ya addiction counseling. Thank you. Yes nigetha hote kuteithia andu thengio muno and congratulations. Asante sana ona ithuno tugakinya hau no konde muikarire no mugikonaga thina mukinjariria ona Joy wa macaria ni magagia Joy wa macaria ni agugucaria ni akujaria. Thank you Chris. Asante and sana. we appreciate always a pleasure na ni njui andu aingi muno ni marateithika niwe ni maguteithika mundu kwenda Chris ni akunengera namba yake na ukorwo niwe uraigua ndungiota kwariria Inoro no ni njui waria nake ukorwo 1-on-1 na ikorwo tiwe he mundu ngenda guteithia hari ndagitari Chris haha ni njui uhoro uyu wa addiction ni uguthira hena andu marori uhoro wa addiction ya gambling. Muthuri wa miaka 68 auga nderagira gambling na mwana muriu ena miaka 42 me gambling. Next Tuesday let us talk about addiction to gambling. Ni ugwati. Thank you. Ni ugwati. God bless you. Mundu arona ngiri ithano ciothe akagambo. Usiyo. Ora we ithano. Thank you. God bless you. Kewa makawaririkana ki nengo kwera mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na marĩa gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩ maseneta gũkĩrĩra magavana arĩa marang'athĩria cikaro cia gũtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ. Igoti kũng'athia kũruta watho wa kũhotomia mĩcemanio ya kĩũteti gũtabanĩrio thingira-inĩ wa iregi. Na mwĩrĩ wa kairĩtu karĩa korire mũthĩ wa Jumamothi mwena wa Kĩanjogu Mathĩra kuoneka ũtetwo kĩoro-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka haha ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Basa thaa 7 muthikiririe tigitie ndagika 10 peke yake mucio tuginota na Inoro FM SMS yaku nyingi muno tutigita gucokia ciothe nginya thimu umuthi ni tui no turemwo ni kuoya no fatani ati ni twathomoka undu wega ndirageithia ni Stephen Mwangi mundu gwitwa Njoki Mũrĩgi maranjira mathoma tasma leo angi maigua ta tarĩo mekwaragerio angi maigua ni mabataire kuona mundu gwitwo Chris niyo nani mundu waneneherwo ni uhoro waigua uhoro wa njohi wanenehera. It is not just a topic. No, it is serious. Uigua hera tukigira uhoro wa gambling uigua muthuri athukumaga mushara wothe akaigira Ruthu sasa turacaria Rutha wa Ngari wa Mbui niĩ na njĩtagwo Ruthu wa Karĩndĩ wa Ndeithi uko ne kwa Inoro twina kamonde takageithie sasa. Uko salama?
Niko salama kabisa. We mwana uriko mwana witu? Ni mwana wa Naikuru. Naikuru ha? Ruthu. Naikuru ha? Naikuru Bahati. Ungirora thimu yaku thaa ici ri. Ni ukuona mbeca cia kuma kwa Royal Media Inoro. Ciringi 10,000 ciaku wa mathaa. No thie na mbere na kwenda Inoro. Atiriri. Kayo tauma hega. Kidogo. Nikiaiga. Thank you, my namesake. Asante, God bless. Okay, you are Ruth. Ruth ni igwa mzuri. Na ni kuonete ta hataro. Ndagwetekagia biũ. No mbeca-inĩ. No guo nĩguo tũiguaga wega. Na nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Amefika. Karibu sana my brother. Karibu sana. Hey, brother nyike Kamonde akĩingĩra thaa 4 agĩthire kwa mwĩtaga brother na nĩ ũnjĩte brother. Ũkwendaga atĩa? Ndũkwenda gwĩtwo brother? Nĩ ũru ũguo. Andũ gwĩtana brother nĩ mahũthanagia mũno. Chris is my brother, Mũturi is my brother. No, me for me I'm not your brother. Ng'ang'a wa Njoroge is my brother. Niĩ ndĩ mamaguo. Yes, no mũhaka tũ differentiate. No mũhaka tũ differentiate Ruthu. Aya, nĩ ma. Yes. Ruthu, nginya no igwa ndihota kuga Ruthu. Ruthu nĩ mũndũ mamaguo ndakorwo your brother. Okay, how are you my uncle? I'm fine. I'm doing well. Ndokwenda gwetagwo bro. I'm well white no. I don't want. Ukwenda gwetagwo uncle. Mama guo eni. Mama geithagio na kindu. Na geithagio na kindu akageithio na gitio. Tondu muthenya uria ugakinya maundu magire ni wokaria. Matingiagira makari. Ai, anika ndarareherwo kindu. Ona gutire thakari uguka. Hau meko. Oka andu mundu agitura arorete. Uretwo mama ni gukura kana ni gukura. Undu wa keri thikiriria ni ati ndoragwo ngoro ni Kamonde gutie kindu tukona. Gutie kindu tukona. Ona ngo. Riu ngakira ceria ni kegura. Gutire. Urerirwo ate ni muthuri. Ndukigura ona tiga uguo niki uregura wina keko ithano no aremirwo ni kundi hari. Uregura wina what do you have? Uregura wina kindu ambe wonanie cieko mbere. Wambe urehe mathiri ugicoka guthi kwigura. Uregura na thiri. Na thiri. Oiva. Gwĩkomba. Gũcambio na kũnyararwo nĩ irio cia mũgendi. Aca ona nĩ ũngĩiga nĩ irio cia mũtumia wa kaheti. Ona aragenda agĩthiĩ kũ. Ona ũrathiĩ kũ? Ona nũ ũngĩhũgũra? Kautarĩ wa nũti ona thaa ici. Ndawĩkire atĩa? Nĩ thirĩ. Ndũrĩ wamenya ũrĩa wekire Mũturi? Mama. 5,000. Niĩ ndire mama guo niĩ. Nĩ arega. Arega niĩ. Na athaka ũtigĩrwo kituzi. Ũthũwe mũkonyo. Wakwa ndingĩthũa nĩ ũndũ waku we. No ningĩ nĩ akũrora he ma wastage mangĩ ũngĩ waste. Tũtingĩ waste nginya kĩrumi. Tindĩkwo nĩ mathĩna maku nginya ũkona mbia cia kũrĩha mathirĩ. Nĩ ũguo. Enough. Ũkona mbia cia kũrĩha mathirĩ. Tarĩria Mũturi mbia ciake. Nĩ ũrĩhe 5,000 tu. Nĩ ũracambithia thĩrĩrĩka rĩu. 5,000. Thĩrĩrĩka ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgio nĩ 5,000. 5,000. Wacambithie. Yani uthekaga ũguo wĩna thirĩ. Ũkarĩa wĩna thirĩ, ũkanyua wĩna thirĩ. Ũkainũka wĩna thirĩ. Duga. Mũturi inject. Duga kabisa. Wathakari. Ngai Mũturi. Ruthu. Nĩ hangi 5. Mũkaheti. Mũturi tiga. Na nĩguo ikaraga kũndũ kwa goro. Aikaraga kũ? Rwaka kwa goro biũ. Kwa Rwaka nĩ gwitũ Kiambu. Nĩ kwa goro. Ona nginya ndũngĩiganĩra kwanyu nĩ mathirĩ ndũgatahũna ũrĩire kwene.